Wow. So thank you so much. Asante sana. Twacokererio rĩngĩ tũmwĩrie nĩ tũgũka na twĩ haha rĩu na ũmũthĩ ningĩ mũthenya wa mwanya ĩ. Producer nĩ gũtũrorera thumbnail ĩyo nĩgetha tũkorwo twĩ sawa sawa. Yes, so no akĩona ndĩ ndigĩre wiki ningĩ o rĩu tuma ningĩ na ageni angĩ. Mũthĩ mũthenya wa ageni, we ũterĩga kuona ageni. Mũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno tondũ twĩna ageni aingĩ mũno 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 makĩria. Na tũkĩrĩ ona Reverend Kevas haha, ũmũthĩ tũratinda nake gũciĩ mathaa marĩa maingĩ make ma ũmũthĩ. Twĩ nake gũkũ tondũ nake rĩu nĩwona no ngũkuhĩrĩirie bado. By the way, by the way. Ndimenya nĩ ngũkuhĩrĩirie. Ngũkuhĩrĩirie mũno. Ĩĩ. So ũguo maũndũ marĩkoragwo marĩ mega na rĩu nĩ twĩkorwo na handũ harĩa tũratinda tũkĩmeria nĩho haha. Yes, that's Kwĩna kũndũ na gũkũ thĩinĩ gũgũceria kũndũ gũthaka Eh, by the wĩ way. mbica tondũ no mea tũmũtu tũrĩa twaku rĩu kĩhũrwo mbica cigana. Akĩrĩ nĩ ndĩrambĩrĩria mbica. Nĩ ndĩrambĩrĩria mbica. Ĩĩ. Ĩĩ. So ngwĩciria nĩwona nĩ handũ hathaka we. Mũno mũno. Mũno. Ĩĩ. Ndĩrĩa tũngĩra nginya my wife. Ĩĩ. Twambe tũkĩtũhũrwo at least tũrugũrie. Na tũcikĩre harĩa. No nginya. Oh, thank you so much. Na ngwenda wambe ũgeithanie ngũgeithia tũmaingĩtie mwana ũyũ. Yes. Ya mwĩroreri wa Barũthi wa Thau TV, twĩ haha rĩu thĩinĩ wa segment ĩngĩ nĩgetha twaranie maũndũ merĩ matatũ nĩgetha tũteithanie na nĩ tandũ arĩa rĩngĩ matakiuma ho tũkĩambĩrĩria njĩtagwo Reverend Kevas na njũĩ kũrĩa CC Dandora kũrĩa phase 2 na Ngai nĩ anduĩte mwana wake. Ngai amũrathime, tũgĩikare twĩ hau twĩ hamwe. Kĩrathimwo nĩ Ngai. Yes, so kuma itigana twaragĩrĩria topic tũhĩte hũrĩrwo thimũ ĩ. Topic nditũ ĩna maũndũ maingĩ. Nĩ arata akwa bado hũrĩrwo njekuhani nĩ arata mena mathĩna marĩa tũrarĩria. Ĩni nginya maovasia ma bishops. Ĩni. Ĩni ona arata akwa hakuhĩ na mũndũ angĩ ndangĩkĩenda gũkĩmenyeka mbere ya andũ mũno tondũ thĩna he thĩna ũngĩ na gwĩka atĩ Ĩ nĩma. Na tũgagĩsolve aingĩ mũno angĩkorwo he topic barũthi hũrĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno nĩ ya masturbation. Yes. Ĩĩ. Kana nĩ andũ hikanu, kana nĩ andũ marahikania, kana nĩ andũ mara-engage, kana nĩ andũ me cukuru, kana nĩ kũingĩrio ũingĩririo, kana nĩ kũingĩrio ũreingĩririe, kana nĩ gwĩkora mekuo. Yes. We, rĩu mũthenya wa ũmũthĩ kana takĩrĩ mũthenya mũnene tondũ nĩ mũthenya ũrĩa tũgũkorwo tũgĩ maybe no wambe ũheane a brief introduction na kĩrĩa tũkoretwo tũgĩkaba na tũrĩigire tũrakĩrĩkĩrĩria ũmũthĩ tondũ no ĩkorwo kĩhutainie na maũndũ maya tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria haha na andũ me haha matarĩ makorwo screen-inĩ ngwĩciria marĩ erĩ By the na no mahorerete haha. Hey. Mwĩroreri kamake nĩ ũkorwo akĩmuona oro rĩu na akĩone nĩ kabũ thaka mũno na Ngai nĩ amendete tondũ nĩ arũgamĩte na ona akamanyitĩrĩra na njĩra nene. Ti hahũthũ we. Ah, ti hahũthũ. Gwĩkĩria kĩci ĩno rĩ Ti hahũthũ. Ndonete we ahota gũthiĩ ũguo haritũhe. Ĩĩ, ona ndũgũcoka nduge Ngai nĩ mwega atĩ gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. Barũthi ti hahũthũ. Ĩĩ. Ti hahũthũ we. Ĩĩ. Ĩĩ. He maũndũ mokaga nginya ũkona ta ũngĩũra. Tiga nĩ koragwo kwĩna Ngai ũkona ta ũngĩũra. Na ngwĩciria bũrũri nĩgetha tũrikanie andũ arĩa rĩngĩ mangĩriganĩrwo rĩ nĩ twahutirie ũhoro wa masturbation na tukiuga masturbation nĩ gũkinya kahinda ĩkahingũrĩra ngoma kamũrango na gũkagĩa kwĩna maroho mangĩ marageria kuma mũndũ thutha. Tukiuga he maroho twĩtaga incubus na succubus spirit kana andũ angĩ maciĩtaga spiritual husband, maroho mokaga gũkoma na andũ mũthenya ũtukũ, rĩngĩ ũkanyitwo kĩa hinya na ndũramenya maroho maya maumĩte kũ. Na tukiuga maroho maya nĩ magiĩte andũ aingĩ mũno bũrũri gatagatĩ-inĩ ka ndukũ icio nginya rĩu ũmũthĩ. Gũtirĩ o mũthenya itona mũndũ ũranjĩra he maroho marakoma na niĩ kana nĩ mũtumia. Na nĩguo kana hĩndĩ bũrũri ndakũrĩ gacũrĩ he cũcũ ũmwe wanjĩrire atĩ mũthuri wake arĩ mũndũ mũgo na atigana na ũgo rĩ nĩwe wateithirwo ũgo ũrĩa na atigĩra ũkĩrwo thiĩ na mbere naguo tondũ nĩwe wateithagia mũthuri wake na ũgo amũgĩragĩra matumbĩ marĩa maciũra agoka akamahũthĩra ta andũ a kũragũra. No kuma hau aregana na maũndũ macio mogo cũcũ na nĩ cũcũ wa mĩaka 80 akoragwo na maroho makamũruta gĩtanda makamũruta kĩa hinya hau thĩ flat. Rĩu cũcũ anjũragia atĩrĩrĩ, mũhunjia tarwa niĩ maroho na matirĩ discipline maranjũria kĩ niĩ na nĩ mandarora na nĩ mandarora barothi ngona atĩrĩrĩ matirĩ discipline tarwa cũcũ ĩ cũcũ maroho maroho na ka Ona makĩũria cũcũ ki so no korwo ũndũ ũcio wĩho na nĩkĩo tũrĩ tũke tũ climax mũthenya ũmũthĩ tuone maũndũ maya mokaga atĩa na tuigue nĩ atĩa ũngĩte ũngĩka thĩinĩ wa maũndũ mara makorwo ũguo rĩ ũngĩka atĩa na ũngĩhota gwĩkũra thĩinĩ wa maũndũ maya na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũrike na makĩria ũhoro-inĩ ũcio. Rĩu last time twakinyĩtie ha? Ithuĩ tũtiarĩkĩrĩirie ũhoro wa kĩrĩa wa masturbation. Ĩĩ, nĩ twarĩkĩrĩirie ũhoro wa masturbation. Oh, Ĩĩ. okay. Yes. Nĩguo twarĩkĩrĩirie. Nĩ twarĩkĩrĩirie tũkiuga Ĩĩ. tũkĩra tu conclude na Tũgĩtigia portion ya ũmũthĩ. Yes. Rĩu rĩ, Mhm. matikĩrĩ haha. Ĩĩ. Rĩu mũndũ angĩgwatie na maiki yake. Ah, mũndũ nake. Ĩĩ. So, rĩu kaingĩ ũhoro mũnene ĩ. Why? Ũhoro ũrĩa wĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Na tondũ nĩ ndĩramenya mũndũ ũgwĩtwo Mary haha. Yes. Na Mary nĩwe waheanire ũhoro kiumbũro. Otagetha tũgeithio nĩ mũthuri we. Tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩagire kwaria rĩ. Ũmũthĩ ambe atũgeithie. Ĩĩ, nĩgetha rĩrĩ, andũ mahote kũigua Yes. nĩkĩ gĩathiaga na mbere. Just a brief introduction nĩ gũkĩheanwo nĩ mũtumia no we nowe wambe ũtũgeithie na ũgĩtwĩre Ngai agĩkoretwo ahana atĩa ihinda rĩu tũkĩũranĩtwo. Ĩĩ. Ndamũgeithia mũno eroreri a Baruthi wa Thayũ TV. Kwĩrĩria gaka. Kwa marĩtwa njĩtagwo Mikaeli Kĩguta na niĩ nĩ niĩ mũthuri wa Mary Njeri haha. Ĩĩ, na ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete mwathani, nĩ andutĩte handũ hanene mũno. Ĩĩ, na nĩ no njuge mahoya nĩ mateithagia mũndũ. Ĩĩ, na tũrĩ akenu mũno nĩ gũkorwo twĩ gĩikaro gĩkĩ Ĩĩ. gĩa Nĩ mũico ngĩkuona warakarĩte, warĩ frustrated, warĩ mũndũ Ĩĩ, maũndũ marĩ maingĩ kana igũrũ no mũno. rĩhingũke rĩkume. Ĩĩ. Nginya nĩ ngũririkana twacemania na inyuĩ harĩa gate-inĩ harĩa ndakĩoyagĩra kamũtitũ keho. Ĩĩ, ĩĩ, nĩguo. Hau mwagoetie ngingo kaũndũ nginya ngona nginya ndekire testimony gĩcoka ngĩmũiguĩra tha nyingĩ mũno. Na nĩ ũkũririkana mũthenya ũcio nĩguo ndagũrire Reverend. Ũmwe hena andũ ũgũteithia. Hena family ndaiguithĩka no nginya ũmĩteithie. Ĩĩ. Ĩĩ. So thank you so much. Ũikara na microphone ĩyo. Aya, nĩ wega. So Mary, Yes. how are you? Fine, thank you. Nĩkuona nĩ ira gũkĩra ũguo? Ĩĩ. Na ndũngeta. Okay. Aya, so tũgeithie. Mũrega mwĩroreri wa Baruthi Thayũ TV nĩ Mary rĩngĩ nĩũka haha nĩguo twĩke follow up kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine. There's been a while. Ĩĩ, Eh, ĩĩ, nĩ kahinda. Hakuhĩ mwaka. Aca, ndũngĩthira. Ti mwaka na ti mũthiru. No, wĩ gũthira. Almost. Ĩĩ. Rĩu rĩ, reke twambe twĩre andũ aya rĩ, andũ aya makuona rĩa mbere rĩ, ũkĩte kuga atĩa? I mean, just give us a brief introduction. Ũ highlight maũndũ marĩa wagwetire. Na Reverend haha. Yeah. Show ya ũmũthĩ tũraria ũhoro cararũkũ. Ĩĩ. Nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, ũkĩte gwĩka atĩa? Mũndũ ũtakũĩ rĩ, no ahote kũ-relate na story onete channel-inĩ. Okay. Yes. Niĩ ngĩũka gwetha baruthi ndagereire maũndũ maingĩ mũno mũno. Ndanyariragwo nĩ maroho makomaga na niĩ mũthenya na ũtukũ. Kĩnatarĩ itherũ twaragia. Ĩgũtũkĩrĩra. Tũkugaga story, mwatarĩrĩ. I mean, roho. Roho ũngĩkorwo na mũndũ atĩa? Ũyũ ti ũhoro wa gwĩciria. Nĩ inyuĩ hasa inyuĩ. Actually ona ti ta roho tondũ nĩ ũiguaga ũrĩa wothe kũrathiĩ na mbere kĩrĩa ũtangĩka ndũngĩũkĩra ũkoragwo nĩ ta sleep paralysis ũkoragwo ũmithĩtio such that niĩ nĩ ngũigua ũrĩa kũrathiĩ na mbere ongorwo nĩ TV ĩraria ongorwo nĩ andũ mararia niĩ nĩ ngũigua but no ndingĩũkĩra meke ũrĩa mareka marĩkie ona rĩu hakinyire handũ rĩu ti mũndũ aroka aroka in form of ta ndigiri kana nyamũ yani kĩnyamũ o ũguo kĩhana kĩ dragon thaa ingĩ nĩ mũndũ mũgima thaa ingĩ nĩ mũndũ mũgima thaa ingĩ nĩ nyamũ yani nyamũ nyingĩ mũno maũndũ maingĩ mũno ũtukũ na mũthenya especially sana sana thaa kenda ciokaga thaa kenda mũthenya kana 5 rũcinĩ gũgĩkĩa. Kaũndũ kambĩrĩirie. Kaũndũ kau kambĩrĩirie twathiĩ kanitha ĩngĩ njuru reke njuge nĩ kanitha njuru hau nĩho maũndũ macio mambĩrĩirie tũgĩciria twathiĩ gwetha Ngai rĩ tũgĩkorwo twaingĩria kũndũ kũru na hau nĩho maũndũ macio manjĩrĩirie magĩũka mathiĩte ũguo makĩhana ta mathira rĩu magĩcoka rĩu na nditi. Ndĩrenda tũtarĩrie ndũkae kũrenga handũ ndĩrenda tũtware wega ũrĩa wandarĩirie ndiũĩ harĩa ndĩkũrũgamĩria Okay. nĩgetha tũmere gĩtũmi kĩa mũke haha. Ĩĩ. Kanitha ĩyo rĩ nderirwo nĩ mũtumia neighbor yakwa Nĩwe wanjĩrire hena kanitha ũyũ na nĩ mekaga deliverance na nĩ kwega nĩ gwa kĩgoco, nĩ kanitha ya kĩroho. Na twaikarire almost ta mĩeri 2 tũtarĩ twathiĩ. Tũgĩte kawoko ũrĩa andũ mathiaga kũwoko ũguo rĩ, tũkĩona kanitha ĩyo. Ngĩmwĩra rĩtwa rĩrĩ rĩa kanitha ĩno rĩ, ĩtĩra twerirwo nĩ kũrĩa twaikaraga, mbura tĩra twaikaraga. Akĩnjĩra nĩ tũingĩre. Na twaingĩra hau, hau nĩho rĩu tweingĩririe. No niĩ nĩ ndirikanaga, ndaingĩra ũguo ndaigua ta ndaingĩra kũndũ ngurunga-inĩ, nĩ kũndũ gĩ-space-inĩ, kũndũ gũtarĩ, niĩ ndaiguire ũndũ, kĩndũ tu funny. But rĩu pastor ũcio agĩtwĩra atĩrĩrĩ, tagwo atĩa, Asha nĩ okire agĩtwĩra atĩrĩrĩ, tũkona pastor rũciũ, tondũ arĩ busy. In fact, nĩ kĩrĩa kwarĩ na ĩtagwo atĩa huduma, nĩkaga andũ deliverance. So tũgĩthiĩ kuma mũrango-inĩ agĩtwĩta we mwenyewe. Agĩtiga deliverance harĩa mbere, agĩũka agĩtwĩta. Akĩnjĩra nĩonio nĩ roho, tũtigathiĩ, twĩna maũndũ maingĩ mũno. Akĩnjĩra we kwanja we ndona wĩikĩtio cuba. Nona nĩkĩnjĩkĩra. Yeah, nĩguo anjĩrire. Kwanza nĩ ndamakire. No ndamba ndekĩrwo heho, rĩu ngĩtigĩra. Akĩnjĩra na nĩgetha ũke tũhoe nĩguo ume hau cuba-inĩ ĩyo, tondũ roho waku rĩ, wĩkĩrĩtwo cuba no ũgakunĩkwo. So, thiĩ mũke rũciũ, tũkahoya na inyuĩ. Niĩ ndainũka njiguaga, ai, anga ndigũthiĩ. But then, hena kĩndũ kĩngĩ kĩranjĩra atĩrĩrĩ, ũkĩrĩ cuba. Ũkauma cuba atĩa? Niĩ tũgĩthiĩ. Hau nĩho anjirie deliverance, agĩtwĩra ĩ, atĩ kwĩna maũndũ maramũgia no nginya mwĩkwo deliverance kĩ kĩ kĩ. Rĩu hau nĩho maũndũ manjĩrĩirie. Anjĩraga atĩrĩrĩ, kwĩna pastor ũcio anga ti mwega. Amũbatara amũhũrĩra rĩ, we ndekũmuoera thimũ. No niĩ yakwa ndahũra immediately akoya. Niĩ ndakinya nĩ thamiri ya mũndũ nĩ ĩraga mũndũ karora tu ũrĩa maũndũ marathiĩ. No nĩ ndaikaraga ngĩmwĩraga atĩrĩ, ngamwĩra ona tũgĩthiĩ kũu ngona mũndũ ũyũ niĩ ndaranjũka handũ. No ngĩkiuga nyambe ngĩhorere nĩguo tuone ũrĩa tũgwĩka, na nĩ ndahoya mũno ngera Ngai a reveal. Atuonie nĩkĩ tũreka, tondũ Ngai ndangĩaga, augaga ibuku-inĩ rĩake ng'ondu nĩ ciguaga mũgambo wake. Rĩu nĩ ndaikaraga ngĩhoya mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. So wamũhũragĩra we ndaroya thimũ? Ĩĩ. No rĩu rĩmwe agakorwo akĩhũrĩrwo kũmũria rĩrĩa tũgũthiĩ kanitha, maũndũ ta mau, maũndũ ma gũcirika kĩ. Ĩĩ, no no niĩ na niĩ wĩra wakwa tondũ nĩ wa gũthiĩ mũno rĩ, ona nĩ ingĩakinyire handũ nginya nyambie gwĩciria ũyũ ũru, tondũ wanakĩona kesi nyingĩ cianaumĩra cia andũ gũkorwo nginya ihiko igĩthũka nĩ ũndũ wa rĩngĩ ahunjia arĩa matarĩ mĩtugo. Na ndiendaga maũndũ ta macio moke na tũkĩambia gũkorwo na tũmathĩna rĩmwe na rĩmwe. Aya, ta mũnengere athiĩ na mbere. Ehe, so Rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ, how comes akũhũragĩra na niĩ ndahũragĩra, na ingĩmũhũrĩra rĩ, ndoyaga, no ũngĩmũhũrĩra nĩ ekuoya. Niĩ ngamũtetera, by the way, ndamũtetagĩra mũno, ngamwĩra aca, no nĩ ndungata ya Ngai, tondũ pastor ũcio no ũrĩa ahanaga rĩ, nĩ mũndũ ũtangĩcirĩria, dressing code yake nĩ smart, nĩ mũndũ wĩna respect, ona ndiũ kana he ũndũ ũtangĩcirĩria mũno. Aca, we nĩwe ũramuonera. Na kara. Yeah. No. Aca, ndũkorwo hana ũguo. So one day, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, akiuma wĩra, ngĩmwĩra nĩ tũkwarĩtie na pastor. Akĩnjĩra how comes nĩ ndangĩhũrĩra. Ngĩmwĩra ndũkĩmũhũrĩre. Twĩ hau nake akĩmũhũrĩra ndoire. Tũgĩeterera 5 minutes ngĩmũhũrĩra. Wandarĩrire mũno akĩoya. Akĩnjĩra no you see, rĩu nĩwona ũrĩa ngwĩraga. Rĩu hau na hau tũkiuga tũtirĩthiaga kanitha ĩyo. Na twatiga kanitha hau, nĩguo anjirie rĩu kũbuata roho. Ndaiguaga nyũmithĩtio, harĩ na metha hau ũguo bedroom, ndaiguaga moko momithio metha-inĩ na mwena ũyũ, agakoma na niĩ, na ngona nĩ arĩkia na agathiĩ, na ngokĩra. No ndingĩetire mũndũ, ndingĩekire ũndũ. Twagiana nake, twathama nyũmba ĩyo bado abuata. Rĩu hakinyire handũ nginya nyũmba nĩ kũranunga gĩko kĩu gĩake. Bafu nĩ kũranunga nginya tarĩ pupu, yani kũranungaga ũru biũ biũ biũ. Thaa ingĩ ngomete thaa 9. Na hĩndĩ ĩyo uma toro agĩka maũndũ macio? Reke njuge ti ta toro, tondũ nĩguo kĩndũ gĩothe kĩrathiĩ. No kona nĩwe. Nĩ ta kũũmithio. Nĩ nguona nginya akĩwhisper maũndũ very naughty in my ears. Nĩ ndĩraigua kĩndũ gĩothe, no ndingĩũkĩra. Hĩndĩ ĩyo mũthuri waku ekuo? Aca atarĩ kuo. Ehe. Atarĩ kuo. Mm. Nĩguo ekaga maũndũ macio. Ehe. Rĩu hakinyire handũ nginya rĩngĩ twĩ kuo, tondũ ndirikanaga kwanza twathama nyũmba ĩyo he mũthenya ndakomete mũthenya kwĩigĩrĩra ũguo nake arĩ bedroom na alikuwa na laptop, athakaga games na laptop. Ngĩigua o rĩmwe nĩoka nĩanyũmithia. Mũthuri hau? E hau. Ngĩgiria gwĩta ũyũ ndaraigua, ndekaga ũguo guoko ndĩmũhutie, ndingĩhota. Arĩ o hau. Agĩkorwo areka na akĩrĩkia nĩguo ndũkĩrire. Then kamũira nĩguo njũkĩre, ndaigua kĩndũ kĩingĩra tarĩ kĩnyamũ kĩingĩra kĩanjĩraga ndĩmũrũme ngingo, njathamie kanua ndĩmũrũme. Rĩu rĩ niĩ nyena rĩu nake ũyũ rĩ ndĩramũhutia nĩguo ndĩmwĩre ehere ore ndikamũrũme, ndingĩhota gũkĩra na ndingĩhota kũmũhutia. Rĩu after arĩkia ũguo nathiĩ nĩguo ndokĩrire. So nĩ angiire mũno, akĩngia na akĩngia mũno, tũkĩgiana mũno. Agĩkinya handũ ngĩetha mũrata ũngĩ witũ arĩ kanitha ĩyo, no nĩ aumĩte mbere. Agĩtũra nĩ gũtũhoera mũno nginya tũcingũre maitho na agĩthama kanitha ĩyo. Nĩguo ndamwethire ngĩmwĩra marĩa ndĩragerera, akĩndwara kanitha ĩrĩa akoragwo yarĩ Kĩno. Kũu nĩkuo ndathire na akĩhoera na maũndũ macio magĩthira. Then kĩndũ ta mĩeri ta mwaka ũguo na kĩndũ, rĩu magĩcoka rĩu me strong, rĩu tiwe ũroka. Rĩu maroka me in form of mũndũrũme. Gũtirĩ handũ wonete ga sign karahutania na ũmuonana nake ũguo ũkĩona mũndũ ũyũ ti straight, reke ndige tu gũthiĩ kanitha ĩno rĩmwe? Niĩ ndionire, cause kĩndũ kĩa mbere ndetĩkĩtie mapastors mũno ũndũ matingĩte mũndũ tondũ nĩ ndungata cia Ngai. In fact ndaugaga atĩrĩrĩ, arakĩgweta Jesus like ndakanĩte. Ona ndũigua kana nĩ ĩrarĩka no waigua Jesus rĩ, ũkoiga rĩu nĩ sawa. Arakĩgweta Jesus. Mũndũ nĩ wa Ngai. Maita maingĩ, ah, ũyũ mũndũ nĩ wa Ngai. Ndangĩte mũndũ. Aha, na pastor haha nĩ egũtwĩra atĩrĩrĩ ka mũndũ no akorwo na kũu na agwete Jesus, ĩĩ, na nĩ egũtwĩra kana no arĩ twist rĩ gũcaundi wega tarĩ rĩo no wĩiguage tarĩ rĩo. Kenya nĩ matwistagwo ndi ũkaigua mũndũ akĩgweta tarĩ Jesu aragweta no tiwe. Ĩĩ, nĩ egũtwĩra rĩo haha. Rĩu nĩ ngĩkiuga atĩrĩrĩ, mũndũ gũtirĩ ũndũ angĩta Jesu all the time na kũhunjia ahunjagia wega, kĩrĩa ũraigua nĩ kĩraingĩra, so niĩ ndingĩamũcirĩria ona hanini, ona hanini. Eh. So kuma hau? Ah, rĩu kuma hau kuma Kĩno? Rĩu kuma Kĩno ndekwa deliverance, ngĩikara na mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere kama kawaida. Then kĩndũ ta mwaka ũmwe na kĩndũ makenja rĩu gũka. Rĩu mokaga tarĩ mũndũrũme, akanja nĩ ngwendete, nĩ ngwendete. Rĩu niĩ nguona tarĩ kĩroto. Rĩu hakinyire handũ akĩanjia gũkomaga na niĩ. Niĩ ndarega akahũra, akambikobi ũguo, agakoma na niĩ, akarĩkia agĩthumbũra agĩthumbũra. Rĩu niĩ ndingĩakomire ndĩ wika. Ngĩanjia gũitwo nĩ mata, no akwĩre haha. Ndaitagwo nĩ mata ngokĩra kũmũinainia nĩgetha anjũe. Na ndaramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Nĩakinyĩte handũ rĩu akamenya, in fact nĩ ahoyagĩra. Ĩ harĩa mbere nĩ wamwĩrĩte ũrĩa kũrathiĩ na mbere? Nĩoĩ. Akanja, ah, don't worry, tũkũhoya, tuonaga nĩ maũndũ ma Akaigua mũndũ nĩ ũka na nĩ ekuona agakuona nĩ tũkũhoya, naigua rũme twĩ ũiru. Nĩ maũndũ spiritual. Arabu ndakinya rĩu handũ ngĩtigĩra nginya gũthiĩ gwĩ pastor ũngĩ. Ngĩtigĩra rĩu pastor othe. Ngiuga hiyo na kaba basi njikare ndĩ wika, ndenda gũkua rĩu ngue, no ndigathiĩ gwĩ pastor ũngĩ. So part 2 ĩno ya after one year rĩ, yacokire gũthiĩ atĩa? Ĩyo nĩyo rĩu yathumbũra biũ biũ nginya ndakinya handũ ndahana ta ndĩna depression. Ndiendaga inegene, ndiendaga kwaria na mũndũ, ndiendaga nginya gwĩthamba nĩgetha ngwethe rĩ. Ndakinyĩte mũico nginya hĩndĩ ĩngĩ indo icio ciokaga cikanyũmithia ngaremwo nĩ gũkĩra. Ngeĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe cingĩnyũmithia andũ mecire nĩ nguire, ndwarwo mocarĩ na ndĩ mwĩrĩ. So one day ngĩũkĩra, ngĩoya thimũ, ngĩkora gĩtagwo atĩa, YouTube ĩkĩndehera atĩrĩrĩ, "How can you survive ũngĩtwarwo mocarĩ wĩ muoyo?" Cikanjĩra kũni torment na YouTube, ngĩanjia kũ Google by the ingĩ survive atĩa andũ magĩcira nĩ nguĩte. Ngĩona ũndũ ũyũ no ũthiĩ handũ ũtike damage nene mũno, yuga no must rĩu ngwethe at least ndeithĩke. Ĩĩ, so nĩ ndagweta hau ha dragon tondũ nĩ haticirie andũ aingĩ, so au naho hokire atĩa? Rĩu hau rĩ, after rĩu mũndũ ũyũ nĩ angĩa biũ rĩ, tũkĩgĩana nake biũ rĩ, anjire gũtũma indo ta dragon. Akona rĩu ndarenda ũmũmenye. Rĩu ndendaga ndĩmũ niĩ I don't know, ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire nyamũ icio cianjie gũthumbũra. Kĩhanaga tarĩ kĩ dragon na nĩ kĩnyamũ kĩnene biũ, tondũ nginya rĩu kĩũrĩrĩ gĩokaga rĩ, ndaiguaga moko mahana ũũ. Nĩ kĩmandĩ gĩoka kĩnene ũguo. So nĩ gĩokaga gĩkanyũmithia, nĩ kĩanjũnaga na kĩrũrĩmĩ kĩraihu mũno ũguo ngingo, yani kĩndũ very disgusting. Na akarĩkia ũrĩa areka, agathiĩ. Rĩu hakinyire handũ nginya ndĩna periods, ndonaga ndigiri. Ndigiri yokaga ĩkagucia ĩyo thakame na kĩnyamũ kĩu gĩake, akamĩkĩra handũ kabeceni-inĩ, na ngĩmenyera ũndũ ũcio. Rĩu nĩguo ndamwĩra, rĩu ndakinyire handũ nginya rĩu gũkoma no ũretigĩra gũkoma, tondũ gũkoma yũke ĩgũite, ĩthiĩ nawe na ĩgũite, ndagĩrĩ gũgũita. Rĩu thaa ingĩ nginya ndiahihagia, ndakoraga ndũgĩte ũrĩrĩ igũrũ ngĩetha rĩera, tondũ njitirwo nginya nĩ mata biũ biũ. Kunitorment kabisa kabisa. Hĩndĩ ĩyo mũthuri ekũna aroiga atĩa? Thaa ingĩ e wĩra, thaa ingĩ ekuo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ekuo, rĩu rĩngĩ ahoera nacio cikamũcokerera, yeah. What do you mean? Ikamũcokera, ikamũgia onake. Rĩu mũragio mũrĩ erĩ? Yeah. Ngai, ta mũnengere microphone. Ndĩrenda ndeithio nĩ mũndũ. Ehe, so arabu atĩ gũgũthiĩ atĩa? Rĩu nona maũndũ macio nĩ macokire kũrehe maũndũ maingĩ mũno, tondũ wa rĩrĩ, rĩrĩa rĩngĩ andũ nĩ tũtigaga gũtake mũno ũhoro ũyũ spiritual lightly, tondũ maũndũ macio macokire handũ nginya ngambia kũmĩciragia ũru. Nĩ kũrota ararota, no nĩ gũkinya handũ rĩu nginya he nyamũ ciĩtagwo masquerading spirits. Rĩu nani rĩu ngambia gũkorwo kĩroto-inĩ, nguonia mũndũ ũyũ rĩ, nake ti mwega, eka ũrĩa. Alafu one mistake ndekire, tondũ wĩra wakwa nĩ wa gũthiĩ mũno rĩ, rĩu ngeciria aranjĩka ũguo kĩmaksudi. Rĩngĩ ũrĩa tuonaga atumia aitũ matũrakarĩra nyũmba rĩ, ũgeciria nawe ũritarĩti nao ĩ. Rĩu ndathiaga rĩngĩ ngoya namba cia tũirĩtu kũu, ngatinda ngĩ flirt nĩguo ndĩmũiguithie ũru. Rĩu nona Mũtumia? Mambia gũthũka rĩu, tondũ rĩu ngandi ĩrĩa ararĩ nayo rĩu, the moment niĩ ndambia rĩu ũhoro wa kũ flirt na tũirĩtu kũu, ngandi nĩ yehera. Rĩu hau nĩho rĩu maũndũ mambire makĩhĩtana biũ, rĩu nginya Rĩu ũyũ wena nyamũ icio, we nawe nambia gũflirt na tũirĩtu? Yes. Rĩu ũcio mũciĩ nĩ gũcoka ũrũgame na mũrĩ andũ young. Rĩu maũndũ, tondũ wa mbere maũndũ ta macio mangĩingĩra kĩhiko-inĩ, kĩndũ kĩa mbere kĩambaga kũringwo nĩ finances. Ngakorwo ndĩ wĩra mũnene, wĩra ũrĩa ndutaga nĩ wĩra mũnene, no ona ciringi ĩmwe ũguo ndũngĩhota kũiga. Mathirĩ reke makĩambe maingĩre. Ũrakorwo nĩ hand to mouth, hand to mouth. Rĩu rĩ, cia kũhithũkĩra nĩguo wambire kũra? Ciatuĩka atĩ rĩu titirenda ũcikanie, cigakũguthũkĩra. Ĩĩ, rĩu ona niĩ let's say mũthenya ũrĩa nĩona kwĩ rĩrĩa mũndũ aiguaga wĩ mũno gũkaigua, "Ah, ũmũthĩ reke ngome tene." Ona ndũkũhoya, ũkũhoya tu ndagĩka 2, ona mahoya macio wahota kwaga kũrĩkia kũhoya, rĩu gũthiĩ ũguo. Agaba uge wa batha nĩgetha nĩ ũramenya harĩa rĩkũrĩkĩra. Ũkauga amen kĩroko. Ngai, ehe. Rĩu nani rĩmwe nĩ ngũigua nginya ta kĩndũ kĩngomeire gũkũ thutha, ngageria gũikio ũũ, ngaigua aca, he kĩndũ kĩngomeire na hinya biũ. No ndamũrora, ngamũigua e hau. Rĩu ngamwĩta, rĩu ngakinya handũ ngamwĩta nani, ngamwĩra anjũkĩrie. Ĩĩ, no ndamenya nĩ roho ũcio ũtarĩ mwega, na roho ũcio nĩ mũru mũno, tondũ ũbuataga mũndũ ũkoragwo rĩu nginya rejection yambia gũkũingĩra nginya wĩra-inĩ. Rĩngĩ ndathiĩ, ngari nĩ njerũ, no mathĩna marĩa ĩnamo. Ah, ĩ, maũndũ maingĩ mũno. So rĩu hĩndĩ ĩyo, after gũgĩikara duration ĩyo rĩ, ũgũtigana na irĩtu arĩa nake ũyũ, tondũ mũgĩũka maũndũ macio mugaga marĩ oho mũkĩngora? Ĩĩ, nĩguo rĩu ũrĩa gwathire, twathiĩ mahoya nginya gwa Pastor Kefas na tũkĩaria mũno ĩ. Nĩ kuma tene niĩ ndereirwo kanitha-inĩ, nĩngĩ gwetha Ngai. Ngĩambia kwaragia nake, ngamwĩra ndaikara, rĩu ngambia kũmwĩra kahora kahora nĩ gwĩ tũndũ twendekaga, nona namba ici, nona andũ arĩa ndaragia nao. Ngamwĩra rĩu niĩ nĩ nduĩte na itua gũtigaga gwĩka ũrĩa kuoya thimũ. No rĩmwe nake rĩu nĩ aikaraga akĩnjĩciragia ũru, akona ai mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũyũ ndatigĩte No rĩu we nĩwe warĩ was we wathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ pressure ĩrĩa ĩ gũkũ na mũndũ waku nĩ oirwo nĩ maroho. Ĩĩ, Pressure ĩgakorwo ĩ marakũreplace mũciĩ. Ĩĩ. So, how do you feel hĩndĩ ya waigua atĩ rĩu rĩ, mũtumia waku rĩ, Mathaa nginya marĩa mũngĩkorwo nake nĩmo maroho me nake. How do you feel ta mũndũrũme kana? Ũndũ ũcio nĩ mũru mũno tondũ when you in the mood ũgũthiĩ kũmũhutia ũguo rĩu na akarora mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu nĩwona rĩu nginya ũkona ego yaku as a man, ũkona rĩu Kũndũ kũu ndũrĩ no wĩkuo no sawa no ndũrĩ kuo. Rĩmwe rĩu nginya ngambia kũhũrĩra akorwo ti mamu wa ngũhũrĩra mamu witũ ndĩmwĩre ngambia kũmwĩra inyuĩ mwambie kwĩharĩria haha ũrĩa ndĩrona. Atirĩ mũciĩ. Na Ngai nĩ mũnene tondũ Ngai augĩte nĩ athũire ndigano. Tondũ ona korwo nĩ ĩyo nĩ tũngĩatiganĩte no no Ngai nĩ arĩ purpose yake. Atĩ ona gũkorwo twĩ hamwe thaa ici nĩ guoko gwake. Tondũ rĩmwe rĩu twaragia nginya na andũ ao rĩu ngauga arĩrio. Orio nĩkĩ kĩmũgiaga we akanjĩra gũtirĩ ũndũ arĩ naguo no ndĩramũhe na ũndũ akauga. Rĩu nĩwona arabu rĩu twatiga ũhoro ũcio wa kũhoya rĩ, nĩ ngoma nĩ arĩ kĩũndũ in the moment waingĩria anga ona mahoya makinyaga. Ambaga gũkwehereria kĩũndũ kĩu gĩgũthire nĩgetha ahote gũkũ attack wega. Moment wa kũhoya mũthenya ũmwe nĩ wathira, wa kerĩ nĩ wathira, wa gatatũ nĩ wathira, ũgakora rĩu maũndũ rĩu nĩ mahĩtana. O ũkĩgwatagĩte nĩ kũriganĩrwo. Ũkũringwo wega biũ. So mũtumia we rĩ oigaga atĩa? Nĩ maroho macio nĩ maroka nĩ magakoma nake. Augaga atĩa? Agĩkwĩra kana nĩ wona ataragirĩka? Nĩ ndona nĩ agirĩka rĩu. Kana hihi agĩkinyĩra handũ akĩona atĩrĩrĩ nĩ ũrĩa ũtenderagĩra mehia-inĩ ũgakiuga aithura ũrĩa gwathiĩ gũthiĩ maigua nĩ megũka marigwo matigũka reke tũgũikare rĩu namo nĩ maingĩhire reke tũikare namo. Aca rĩu Rĩngĩ ona egũkena hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ ũthiĩte. Tondũ mũhunjia njĩra atĩrĩrĩ maroho macio nĩ ũgwati tondũ nginya nĩ ũkoragwo makĩruta wĩra wega gũkĩra mũndũ wa kawaida. By the way. Tondũ na niĩ rĩmwe ndakinya handũ ngona ndĩrarota ngĩkoma nginya na airĩtu ta erĩ. Kĩũndũ kĩu. Rĩu mwene nginya ngaigua rĩu interest nĩ yambia gũthira harĩ, ngona rĩu no mũndũ wa kawaida nĩ ta sister yakwa twĩ nake. Na rĩu ũhoro ũcio nĩ mũũru tondũ ihiko nyingĩ andũ maikaraga ũguo makauga tu maikarĩte tu nĩ ciana. No rĩu kwĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ ti andũ aingĩ mangĩtĩkĩra kuga ũrĩa kũrĩ. Na kĩu nĩkĩo the first thing ĩrĩa ĩkosaga single parenthood. Mũndũ kuga, ona mũndũ no aikare atarĩ na mũthuri tondũ maroho marĩa rĩu marehe shadow igũrũ rĩa mũndũ either mũndũ mũrũme kana mũtumia wake. Rĩu ũkauga ũgĩikaraga oro ũguo. Ũgĩikara kũrĩ andũ maoptaga ũkona nĩ rĩngĩ ya opt gwĩkenia na masturbation kana maũndũ ta macio. Okay. Taka tũcoke kwĩ Njeri hanini. Njeri atĩ rĩu gũtirĩ ithondekwo tondũ wa rĩrĩ. Rĩu we mũthuri athiĩte nĩ kũmaka makaga kana nĩ makinyĩte handũ magakũingĩra hakiri-inĩ nginya ũgakorwo nĩ ta ũra enjoy ũndũ ũcio? Nĩ ndamakaga tondũ ona ndatindaga ngĩ watch the whole night. Ndakoma mwana thiĩ cukuru 5. Tondũ nĩ mũthenya. Hey, mũrĩ nginya na mwana? Ona twĩna werĩ, twĩna ciana igĩrĩ. Thaa ici mwĩna ciana igĩrĩ. No hĩndĩ ĩrĩa mũragerera kĩũndũ kĩu harĩ na mwana? Harĩ na mwana ũmwe. Kai. Wa nĩ kahinda karaihu. So, rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, athiĩ wĩra rĩ, ndatindaga ngĩona TV the whole night. Nĩgetha ngome 5. Nĩgetha to ndairaga, 5 rĩ nĩ mũthenya. In case of anything, no njuge mbu andũ moke. No ũtukũ rĩ, nguga mbu na ndĩ nao. Na ndĩ wiki na ndĩ na ciana. Rĩu ndakinyĩte handũ ngamenyera, ndiakomaga niĩ. Ndienjoyaga toro na hanini. No korwo nĩ ndakoma rĩ, nĩ ngome ngĩũkĩraga. Ngakoma ngokĩra hanini. Ngakoma ngokĩra hanini. Nĩ kĩguoya kĩu, nĩ yani nĩ gĩbia mekĩraga mũndũ. Alafu still ndakinyĩte handũ ndiakoragwo na wĩra wake. Ona thiĩ na kũu, it's okay as long as niĩ ndĩ mwega na ndikuĩte, niĩ ndĩ sawa. Ona thiĩ na kũu Kĩrĩa ndũrakĩa. ndekaga rĩ, ndacoka nomo rĩ, nĩ ndaiguaga ũiru. No ndĩna maũndũ macio ndaiguaga, it's okay. We No nduonaga ta athiĩ. araigua ũiru? Tondũ rĩrĩ, we no ũigue ũiru we. Rĩu kĩrĩa, niĩ by the way, niĩ ndiũĩ. Niĩ ndiũĩ. Rĩu ũrĩa ndekaga nĩ ndamenya na ena andũ mekwaragia nao na kũu, ndarakaraga ngacoka nomo. Ũrĩa nĩ ũndũ ona ndingĩhota ku explain. Ti rĩmwe, ti merĩ, ti matatũ, but ndekaga ũndũ. Ndakoraga niĩ ndirarakara. Ngwĩciria nĩ Ngai. Arĩ ona gĩtũmi tũikaranie. Ndarakaraga hanini, ngacoka nomo. Twĩkinya handũ, tũkĩanjia kwaria tarĩ fun. Ndacogotha mũirĩtu ũyũ by the way. Ĩkinya nĩ handũ nĩtwamenyerana, rĩu nĩ ta friend yakwa. Haya. Yeah. Nau. Nake Ah, o Fred ũyũ rĩu. Niĩ rĩu ngahana ta ndĩ mũrata wake, akanjĩra ndĩracogothaga mũirĩtu fulani, nĩ mũcio mũkoragia nake, nũ nĩ namba ndĩroire handũ hana nĩwona, tondũ nĩ ũrĩa njũĩ, maspiriti macio mendaga mũtigane, no nake Ngai ekĩrire kĩũndũ kĩngĩ tukĩhana and I don't know, communication ĩkĩingĩha, akĩni understand, ngĩmũ understand. Nĩguo rĩu tũgwethe rĩ, nĩ twakinyĩte handũ tũkaria, tũkamenya nĩ thĩna wĩho, nĩ maroho maya merĩ. Tondũ niĩ muoka nĩ ndarorire ngĩona harĩ ona stress, ndingĩakwĩria, no ndonaga ciaku ciakĩrĩ igũrũ, no nĩ atumia nĩ meihũragia, arũme nĩ tũikaragĩrwo. Rĩu mũgĩũka dragon iria no ciũkaga? Tũgĩũka hĩndĩ ĩyo ona rũcinĩ rũu. Rũcinĩ rũu? Ĩĩ. Ah, we tiga we. Yeah. Kũrĩ inyuerĩ kana kũrĩ we? Niĩ, kũrĩ niĩ. Ũguo we nĩwe weheirwo Sana mũno? sana ciokaga kũrĩ we ahoera, twahoya nake, twanyitana moko hanini ũguo. Ũguo mahoya kwanyu marĩ kĩndũ tũhũ? Ona ti kĩndũ tũhũ, matiendaga kuona tũkĩnyitana moko. Yani nĩ kĩndũ iga atĩrĩrĩ, matiarĩ na meaning, tondũ hĩndĩ ĩyo mwahoya rĩu nĩguo mũkwanũrwo wega. Ehe. Kai Jehova. Hĩ, mbara ĩingĩhaga mwahoya. Na ti kũhoya tu, kũnyitana moko, kũhoya. Arabu kwĩna hingo tũngĩatuire kũhoya tũnyitane moko, ndaiguaga ndirenda ahutie ona hanini. Ndaigua hena kĩndũ gĩ thĩinĩ wa ti niĩ, ndaigua hena kĩndũ gĩtenda anyite. Ndingĩhota kũ explain, but ndaiguaga ndirenda ahutie ona hanini. Rĩu inyuĩ- Even like this, ndiendaga ahutie ũguo, ndaigua aca. Aciari nĩ mwamerĩte maũndũ marĩa mũragerera? He maũndũ ũtangĩra aciari, maũndũ ta macio nĩ maũndũ mekuona ai mo nĩ maũndũ nĩ maũndũ ma waganu. Nĩ tondũ brother nĩ akiugire rĩu haha ndirona hagĩtũrwo. Ngona mũndũ ndarenda kwaria. Aha. Maũndũ marĩa twamwĩra tũtiameraga kũu, no kuga atĩrĩ, ai, mũndũ ũyũ thikũ igĩrĩ ndanjarĩirie, ta mwarĩrie nĩkĩ kũrathiĩ. No inyuĩ nĩ mũramenya thĩna harĩ ũrĩ? Ĩĩ, Ehe. harĩ ũndũ ndacokire kũmenya rĩu kuma ndambia as a good spiritual walk with God, ngĩmenya the moment watuĩka defiled your spirit, ũngĩhoya ũhoe ũthingĩrĩrio magũrũ, ũkoraga mahoya maku matirathiĩ handũ. You were already defiled and Satan has the legal ground to na kwanja akũ lead into sin kana ũthiĩ in one of these wrong places. Rĩmwe ona mũndũ nĩ ahĩtanagia na mũtumia, ũkauga reke nyambe thi kanyue cuba igĩrĩ. Ũmwe twaingĩria kũgũrũ gwaku kũu na wĩ mwana wa Ngai, no rĩu wĩ either mwena ũyũ kana ũyũ ũngĩ, makũmenya kambĩ ĩno rĩ, ũyũ ti ũmwe witũ. Nĩ mwana wa Ngai. Rĩu ũkona we nĩ ũraringwo, nĩkĩo wonaga mũndũ mwega rĩu agwĩka tu kaũndũ kanini, maũndũ mokaga makambia kũhĩtana ũguo. Ĩĩ. We rĩu nĩ warĩ na arata hĩndĩ ĩyo, na wameraga atĩa? Ndarĩ na arata, no rĩmwe as someone ũkona wa ndũngĩtinda ũkĩaria maũndũ maingĩ mũno. Ũguo rĩu nĩ ũrĩa wakinyaga gwaku ngĩti-inĩ, ũkamenya bas atĩ nginya ndũramiss kũinũka tondũ No rĩmwe twĩna arata amwe arĩa ndutaga wĩra ũcio ndutaga nao, rĩmwe tũkarangia ũguo, nĩ rĩu man talk, mũkauga hĩ kũrathiĩ ona amwe mahotaga gũikara irabu-inĩ nginya gũgakia, angĩ rĩngĩ mũndũ nĩ aigĩte kairĩtu handũ, agĩkuaga nĩ wĩra, athiĩ agathiĩ kwĩhitha kũu thikũ ta 3. No niĩ ũndũ Ngai Ngai nĩ andeithirie, ndiakinyire stage ĩyo. Rĩu kĩrĩa ndekaga rĩ, niĩ ndathiĩ tu ndathaka na mũirĩtu ũguo, o kwaria tu ũguo, kana ona rĩngĩ tu ndĩmũtware date, rĩu ngaigua rĩu nĩ ndahorera, ngacoka. No tuĩka ndũraimũkania hau wega, nĩatũtiga nduma-inĩ fulani. Rĩu he nduma ũngĩtũtiga tũrigwo atĩrĩ, atĩ twarangia ũguo, ũgacoka ndamũtwara ndĩti ũguo. Ndĩto kwarangia rĩngĩ, ngamwĩra, "Ĩ, gũkũhana ndirĩ na peace of mind." Ũguo ndũrĩ na interest ya na ũrĩa hana? Aca, ona ndirenda kũmenya, ona ndienda atĩ nĩ gũkoma nake, njarie ngue ndĩ na woman figure. Tondũ ũrĩa wĩ nyũmba nũ hĩndĩ ĩyo? Ehe, wow. Tanagĩra madamu nake tũkĩigue rĩu rĩ. Fine, nĩ waragia na atumia kana airĩtu a mburoti? Tondũ oigire nĩ mũndũ wa mburoti wa kũingĩrire kũu in the first place, no wakwĩrĩire kanitha ũcio mũndũ wa mburoti. Na ningĩ no ũrĩ caution atumia arĩa meranaga Kanitha ĩrahingũrirwo na haha ĩ, Sana. tũtithiĩ tũrore na nĩ njega, tondũ ũcio ũrakwĩra, well, no korwo nĩ njega, no ũcio ũrakwĩra ndũmũĩ wega. Ĩ. Mũno kwanja. So nĩwaragia na andũ, no, no, I mean, nĩwaragia na airĩtu kana atumia arĩa angĩ, na hihi ũgacĩa thĩna waku kana wakiraga naguo ũguo kũiga kũrĩa tũkũimanĩrĩria na nyamũ ici? Nĩ nderire mũirĩtu ũmwe arĩ mũrata wakwa. Ah, ngĩmwĩra niĩ maũndũ marĩa ndĩragerera, na ngĩmwĩra niĩ no nyende gũteithĩka. Anjĩrire tigana na kanitha icio ciokire na thũngũ, kaba ũcokerere. Akĩnjĩra kaba tũthiĩ na gũkũ anga gĩtagwo atĩa Gĩkũyũ, ũkarutwo anga ndũĩ, ona ndingĩririkana ũrĩa aciĩtire. So kuma hau ngiuga niĩ ndikera mũndũ ũngĩ, ndikaraga na thĩna wakwa. Niĩ ndokĩraga ngaikara na thĩna wakwa, ngeterera thaa 9 ikinya, ndauga ngũthiĩ hau nja, at least kwĩna rũhuho, ndigũkoma. No ndakũraga nĩ njokire nyũmba ndakoma, nĩ moka nĩ marĩkia. So niĩ ndakinyire handũ ngĩ relax. Ũkĩenjoy. Niĩ ngĩgĩtĩkĩra nĩguo kũhana sawa o harĩa o. Rĩu moka thaa cigana ũguo? Thaa 9 mũthenya na 5 rũcinĩ. Ũguo thaa 9 gĩkinya akorwo ũrĩkĩtie mĩhang'o yaku. Thaa 9 hwainĩ, thaa 9 mũthenya na gũgĩkia 5, thaa 10 hau ũguo. So I mean, ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, ndũe ningĩ njega na maũndũ maingĩ tũ nĩ ũramenya no mariũka kana magũkoraga wĩra-inĩ ũkabidi stop, ĩ tondũ ndĩra imagine atĩrĩrĩ, mũthenya nĩ ndũrĩ toro. Ũndũ ũcio rĩ, ũkoragwo wĩ very spiritual, tondũ ndakoraga kana nĩ wĩra ndĩraruta kana ndiraruta wĩra, ndakoraga ndĩna toro, no masti ngome hanini. Ũguo no nginya ũnyitwo nĩ gatoro kana Gatoro ihenya. Fulani ĩ. Ngome moke marĩkie ũrĩa arĩkie ũrĩa areka. Bas, nĩ ũguo ndingĩkoma rĩngĩ after that. Toro ũkora no kora no kora. Yani wamenyaga no nginya marĩũka ndĩire. Ndahoyaga, ndekĩra nginya worship, but nothing. Yani mũhunjia he handũ worship cingĩkinya ciage meaning, na nĩcio itũhoreragia. He handũ cingĩkinya biũ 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 na atĩ rĩu ũrenda kũrehe presence ya Ngai, no ciũke ikirio ũkie na gatoro. Nĩ nginya TV yakwa rĩ, ndatũraga njĩkĩrĩte worship throughout, worship, worship, na hatirĩ ũndũ. No rĩu Ngai nake aroraga ngoro, no korwo rĩu wekĩraga nĩgetha itigoke, no mathaa marĩa mangĩ Ngai e kando. Ĩ. Niĩ ũrĩa ndoĩ rĩ, ndamenyaga batiĩ kũhoerwo, ngetigĩra gũthiĩ kũ ngore to ũrĩa niĩ rĩu njĩhĩrĩrie biũ. Tondũ kũrĩa wonera Ndarĩ na thĩna. guoyo, rĩu ndarĩ na guoyo ũcio, rĩu ngũthiĩ kũ? We. Ngũthiĩ kũ rĩu? Tokorwo gwĩkĩrwo nyingĩ rĩu ngue. Ũgwĩkĩrwo ingĩ rĩu njũru. Gũkua rĩ. So dragon ĩyo yahanaga atĩa, kind of? Tondũ ndĩrona andũ aingĩ makĩũria kĩũria kĩu ĩ, ndikĩũĩ kana hihi nĩ kũmĩona manamĩona mageciria ĩkũhetũkaga tarĩ iria irĩithagio mũciĩ, tondũ ndikĩrĩ ndamĩona niĩ. I mean, how? Kĩhana kĩnyamũ ta kĩreptile, kĩreptile ta kĩmbu kĩnene. Kana ici mũigai aigire atĩ cianyihire igĩtuĩka njagathi? Dinosaur. Kĩhana itikĩhana ũguo. Dinosaur ũguo, no rĩu kĩu kĩarĩ na mathagu na kĩarĩ na moko mena gũkũ mena rĩrĩ, ona ta ngũkũ nĩ ĩkoragwo na mĩkanye. Mĩkanye ĩyo plus iko na nyama huku tagwata icio na webs, na webs, yani kĩnyamũ gĩcong'e mũno, na nĩ kĩarekagia matumbĩ, 'cause hena mũthenya ũmwe ndarakarie tũkĩanjia kũrũa nao, ngĩona ndekĩra helmet, ngĩoya sword, tũkĩanjia kũrũa nacio, makĩanjia kũhũra na matumbĩ. Nĩ kĩarekagia matumbĩ. Rĩu ciokire ciĩ nyingĩ, nginya rĩu twana tũhana tũ lizard tũnini biũ makĩnia attack othe. So hau niho ndakwĩraga ndaigua rĩu niĩ ngĩmera it's okay, give up. Ngĩona nĩ ndakua na kwarĩ thaa 9 ĩyo, by the way. Cia mũthenya. Ngĩ give up, ngĩona ndombũka, ndona kũndũ kwĩna white. Rĩu niĩ ngĩthiĩ ũguo biũ rĩ, ngĩanjia kũina rwĩmbo rwa Godwill Babete. Ngĩkinya handũ ngĩona gĩ skeleton, ngĩmũria atĩrĩrĩ, after even nginya ndamũtigĩra mbara no mũranũmĩrĩra? Nĩguo ndaiguire kĩndũ kĩahĩmbĩirie ũguo tarĩ wings na moko ma mũndũ, very warm. Ndaiguire hana gacui, ndaiguire ndĩ mũnini na ngĩigua thayũ mũingĩ mũno. Nginya thaa ici nani nĩ njiguaga kĩũndũ kĩu kĩgĩtamani thayũ ũcio. Akĩnjĩra coka, ndaiguire tu coka, ngĩmwĩra aca na ngĩrega. Akĩnjĩra aca, ndũrĩkĩtie wĩra waku, you have to go back. Ngĩmwĩra no. Akĩnjĩra aca, we coka. Nĩguo ndacokire. So niĩ ndeciragia after that encounter mara nĩ yathira. Still ĩkĩhĩrĩria rĩu biũ. Rĩu ndokire kũmenya tondũ Ngai nakoragwo labda somehow harĩ na covenant, na Ngai akoragwo atĩte covenant, nĩkĩo maũndũ marĩa matathiraga. So after deliverance Na tũgĩbunja covenant ciothe ciakorwo ciĩkĩtwo nĩ itekũmenya rĩngĩ nĩ mũndũ ekire covenant nĩ itoĩ. After gũci break nĩguo mũndũ mokire mathirĩte. Okay. After kwa Reverend Kefas. Okay, ndũgũka hau. Nĩ warutaga wĩra hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ ũgwĩtigĩra matigoke thaa kenda wĩ wĩra kwene. Imagine ta rĩu kũrĩa gwitũ nĩ kwa macani, ũkũigua toro rĩu ũkome macani-inĩ kana ũgũthiĩ kũmũhunjia. O twĩraugire by the way, maũndũ macio moka rĩ, mokaga magatinia wĩra waku. Niĩ ndionaga kũndũ, ndiaheagwo wĩra kũndũ. Nĩ ũrĩ wathiĩ kũndũ magoka wĩkuo wĩra? Mokire makĩona rĩu ngĩkĩrwo spirit of rejection. Ndingĩetĩirwo wĩra nĩ mũndũ, ndatũraga mũciĩ. Rĩu mũthuri nĩ aruta wĩra akĩendaga na atekwenda. Rĩu rĩ, nĩkĩ rejection fulani. Ndingĩonire wĩra kwĩ mũndũ, ndingĩathire gũcera tondũ bado ndĩna kĩũndũ kĩrĩa gĩa kwĩikaria, ndika nĩ depression kana nĩkĩ, ndendaga gũthiĩ kũndũ njikare ndĩ wika. What duration ĩyo yarĩ ĩigana atĩa? Nĩ ta mwaka. Mwaka mũgima? We waneanĩte mũndũ kwĩ maroho mwaka mũgima? Hoia na kĩndũ mwaka na kĩndũ. Rĩu nĩ ainũkaga? Kana nĩ egwĩtigĩra kũinũka agaikara agatũmaga tũbeca tũ nĩ aramenya mbara ĩrĩa ĩ mũciĩ? Nĩokaga. Mwaka mũgima. Ũrĩa wakũingĩria nĩ ũracemania nake rĩngĩ? Ũrĩa gũtwarire kũrĩa kanitha ĩyo? Ndirĩ ndamuona rĩngĩ. Nĩ athamire mbere yakwa. Haiya, kanitha? Broti. Oh, broti. Plus onake ndathiaga kanitha ĩyo. Onake erirwo nĩ mũndũ. Nake akinjĩrĩra. Rĩu niĩ ingĩra mũndũ kanitha kwĩranĩrwo atĩ angathiĩ handũ anga hena miracle. Anga nĩ gwĩkagwo atĩa? Amba ũhoe Ngai akuonie maroho macio makoragwo kũu. Yani you mean mwagereire kĩũndũ kĩu gĩothe mwaka mũgima? Brother, a whole year. More than. Tuikarĩte nĩ mĩaka mũgwanja rĩu. Tuikarĩte no harĩ mĩaka ĩyo mũgwanja. Anga mwaka ũmwe tu anga kana ĩrĩ nĩyo yarĩ. Ngoma hanyũkanĩtie na inyuĩ ihenya. Wĩciragia nĩkĩ gĩatũmire ngoma attack mũciĩ wanyu? O toguo ngugĩte kabere-inĩ, kũingĩria marakara ũkahingũrĩra ngoma kamweke. Ĩyo the kĩini kĩa maũndũ macio mothe. Tondũ ona ngoma amenya ona ũngĩhoya ũhoere mĩtĩ igũrũ, macio matingĩthiĩ handũ, tondũ wa mbere nĩ wĩdifailire, kũdifailire. Ũgakora alafu rĩu ũrĩthiaga from altar to altar, ũgakora rĩngĩ nginya ona kanitha ĩrĩa ũgũthiĩ rĩ, andũ nĩ metukanĩtie. Tũtirauga kanitha nĩ njũru, na tũtigũthũra atĩ ona mũndũ Tondũ no kuo mũrateithĩkĩire. No ambe mũndũ akamba akahoya Ngai amuonie mwerekera. Na ũngĩhoya na wethe Ngai na ngoro ĩmwe, onakorwo ti gũkwarĩria, gũkwarĩria ũrĩa aragĩria Ibrahimu na Musa, nĩ agũkũhe sign akuonie ũũ nĩguo ũbatiĩ gwĩka. Okay. Wow. Mwagĩũkire kwa Reverend Kefas na gĩkĩmũteithia, na nĩngwenda maybe mũhunjia, ndiramenya kana maiki ĩyo yaku ĩ sawa. Producer, maiki ya mũhunjia ĩ sawa? Akwa nĩ tigire wĩra nĩ regire. So mũhunjia, ngwenda rĩrĩ, ndikahe kĩũria ũngĩmoria, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wacemania na andũ ta aya, kĩndũ kĩa mbere gĩthia nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ nĩ rĩu niĩ manjĩra ĩkorwo marahoya magathiĩ makaingĩ gũgathũka makĩria rĩ, niĩ ndingĩaticire we ndagũtũmĩra andũ aya. So wamoire atĩa? Maybe onokorwo hena ciũria nginya ũngĩmoria, tondũ no wega andũ makĩmenya. Barothi, nĩ wega kĩndũ kĩa mbere njĩre mũndũ wothe ũratũrorera atĩrĩrĩ, gũtirĩ maroho maingĩraga hatarĩ arĩa maingĩrĩire. To maandĩko maugĩte ndũkahe caitani kamweke. Na kwĩ maroho maingĩraga ti tandũ rĩngĩ mũndũ nĩ ĩkĩte ũndũ ũru, no kũrĩ andũ matũmagĩra andũ arĩa angĩ maroho. He ũndũ magwetana nĩ ũndũ wa bata mũno. Number one, no ũrakũigĩrĩra moko. No ũrakũigĩrĩra moko. Barothi, kĩrekano kĩrĩa gĩkũrũ rĩ, kũiganĩrwo moko kwahũthĩkaga gũ transfer mehia. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, ũngĩehirie no wathiaga kwĩ mũthĩnjĩri Ngai, ũgakua gatũrũme, ũgakaigĩrĩra moko, ũkaumbũra mehia maku mothe kũrĩ gatũrũme karĩa gagakuĩra mehia marĩa. Koguo nĩ kũigĩrĩra moko nĩ kwahũthĩkaga gũ transfer mehia. Paul ũkandĩkĩra Timotheo akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũkanateng'erere kũigĩrĩra mũndũ moko, ndũkanatuĩke patĩka wa wĩhia wake. Barothi, ũmũthĩ no ũigĩrĩrwo nĩ mũndũ moko ũtararĩ na roho ũcio ũragũkora wanjie gũkora. Na nĩkĩo na ũmũthĩ ũyũ kwĩna andũ aingĩ manekora mathĩna-inĩ mangĩ ti ta andũ nĩ mabatiĩ kuona mathĩna macio nĩ arĩa mahoithania nao no wa kuigĩrĩra moko. So kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere tondũ kuigĩrĩra moko kũrĩa no kũũpe na doorway kũracoka gũkorwo rĩ nĩ ũrorwa bara spiritual. For example, kwĩna foundation ingĩ wĩna cio njũru or nĩ ũkoretwo ũgĩka masturbation. So now that's a doorway ũngĩthiĩ ugĩrwo mũndũ reke ngũhe ngerekano hũthũ mũno maandĩko maugĩte Joshua rĩ aigĩrĩirwo moko nĩ Musa akĩamũkĩra roho wa ũũgĩ ũrĩa warĩ na Musa. Ĩkorwo Musa ena roho ũrimũ Joshua akĩamũkĩrwo nĩ roho Na ũguo angĩakuire. Yes. Ũguo ndũkahanyũke kũigĩrĩrwo moko. Ndũkahanyũke kũigĩrĩrwo moko kana andũ reke hũthĩre ũũ, nĩ hoyagĩra andũ barũthi nĩ hoyagĩra andũ makagwa nĩ ikaga atĩ no ndũkanone andũ marahoerwo makagwa ũteng'ere ũhoerwo ũguo. Nĩ wega korwo ũguo. Nĩguo nĩ hoyagĩra andũ na ndirĩ against kũhoera andũ nĩ hoyagĩra andũ no ndanekora na hunji ingĩ mũno to ingĩra na hunji ingĩ mũno ingĩoka kũmenya bũrũri ndanorũra kwa anabii. Ai. Anabii ndanorũra no anabii ndĩrorũra kũrĩ o rĩ angĩ makũhĩngĩca makũhoera ũgakora kĩroho kĩrĩa gĩakũingĩra rĩ ũtararĩ mũndũ ona gũceragĩrwo handũ ũkanjia gũcererwo ũtararĩ mũndũ nginya kũrumana ũkanjia kũrumana koguo kũigĩrĩrwo moko no kũhingũre doorway na andũ aingĩ nĩguo mekaga. Arabu tuga atĩrĩrĩ ingĩthiĩ kanitha-inĩ rĩ nyamũkagĩra grace kana cega grace ya mũhunjia ũrĩa wĩ harĩa mbere. Ngũririkana ũkĩnjĩra atĩ tũkĩmũrĩka makanitha maigana ũna ũkĩnjĩra ta thikĩrĩria mũndũ wathiĩ kanitha fulani ũkũigua akĩaria mũno kana akĩhunjia kĩna tondũ kũu nĩkuo arĩaga grace ĩrĩa Barũthi ũmũthĩ rĩ mũndũ angĩaria haha ũtakĩrĩirwo nĩ kwathomaga. Ĩĩ nĩ ma. No mũndũ ũcio thomaga fulani ũyũ nĩ wa CFF ũcio nĩ wa Redeemed ũcio nĩ wa Furu kũringana na mũhunjia wa kũu rĩ aragia atĩa tondũ nyuaga roho wa kũndũ kũu. Na ndamaka mũno he mũndũ mathomaga na kanitha ũcio na igua no akĩnĩ ekwenda gũteithio athomaga kanitha ũcio na inyuĩ. He mũndũ waiga ũguo. I used to attend the same church with them. I have the same problem and I need help. Wow. Nona haha no megũteithĩkĩra. That's it. So koguo kĩndũ kĩu nĩ kũmenya atĩrĩrĩ nĩ ũrenyithania na ha na ndũgateng'ere kũigĩrwo moko arabu tuga atĩrĩrĩ he ũndũ mauga na nĩ nguonete mũndũ ũngĩ akĩũria hau atĩ tũkũmenya makanitha maya atĩa. Ndũrabatara atĩ barũthi atĩ athiĩ YouTube channel atinde akĩandĩka kanitha fulani Ona tũtingĩhota kũmũgwetera. Tũtingĩhota koguo. Nĩ nginya mũgĩe na roho wa discernment. Arabu nĩwona marĩkũ maugĩte we have the anointing of God. Ũhako thĩinĩ witũ rĩ nĩ ũreganaga. Barũthi ũngĩgĩthiĩ handũ wanjie kũrĩo nĩ mũtwe na ti kũrĩo mũrwaru ũrenda wambe webute hau. Kora ũrathiĩ handũ ũkĩigua ũrĩirwo nĩ mũtwe webta mũtwe ũcio ũkahora. Ona korwo ũgathiĩ handũ ũkĩigua ndũrĩ na wĩna kĩagago na nĩ kĩhunjio-inĩ webta ũndũ ũcio ũgeka atĩ. So nĩ kũrĩ maroho mokaga magakora andũ nĩ kũringana na ũũ akũigĩra moko. Then number 2 bũrũri tuga atĩrĩrĩ nĩ kũringanaga kwĩ family fulani anakorwo na mĩthingi we nawe nĩ wendete tondũ tuge tũguo brother kuoga kona ake arĩ mũru oe tũirĩtu ona reke tũhũthĩre tũu onete athiĩ ahead na akome na tuo ũmenye kũrĩ na andũ na no iguire Faith haha akĩruta wĩra nĩ kwĩna andũ makoragwo na assignment cia koma tigetha tu ũrona makome nawe nĩgetha mũgĩe ndũgũ kwaranĩria nao tu ũguo ũikĩrio roho ũrĩa gũkĩmwĩre twanjĩrire we marie na mũndũ fulani kuma hĩndĩ ĩyo akĩingĩrio roho ũrĩa kwĩ andũ mũngĩaria nao mwanjie gũ chat mwanjie gũtũmanĩra nguo mbica cia hũra thoni na toro ũguo ona wĩkore wĩkore na mwĩkire ũguo ũmenye ũngĩhĩtia mawĩkore nĩ wĩkire ũguo na mũndũ ũcio na roho ũcio mwatuka kĩndũ gĩkĩ ũgwĩkorwo nawe wanjie gwĩka ũrĩa nĩ a transfer nĩ a transfer. So ici nĩ njĩra ihũthĩkaga koguo ona kwa wĩna andũ igana ũtransferirwo maroho tofauti igana rĩu ũkorwo na ũrĩkũ ta tuoyo komaga na dragon koma na nyoka ũyũ nĩ kĩrĩa kĩmũkoraga ũgũkorwo we mwenyewe ruo na ndũngĩkoma na ndũkariganĩrwo nĩ ũgĩaga ciana cia maroho ndũkariganĩrwo bũrũri nĩ ũgĩaga ciana cia maroho na toro ũguo nĩ ciũkaga kuonga mũndũ. What do you mean? Ngai nĩ mũirĩtu wanjĩraga okaga kuongo no merutiro ngai iria cironga thakame koguo ũkĩra kĩroko ũgakora nyondo ciake ciũrĩte thakame biũ Gatoro ũguo gĩtanda-inĩ kĩna maĩ na thakame nĩ araciarire na mwana ũcio no nginya ũngĩmũbidi koguo rĩkoraga nĩ ũthĩne no ũmeneke tondũ nĩ iranjia gũkũmonita maroho macio nĩ mamonitaga andũ na kwĩ andũ manauga mũhunjia maũndũ maya matikoragwo mekuo Bibilia-inĩ makĩrĩ kuo Genesis chapter number 6 maandĩko maugĩte sons of God magĩkoma na daughters of men maandĩko maugĩte makĩgĩa ciana cietagwo Nephilim ciana iria ciarĩ ho rĩ ciana iria maandĩko maugĩte NIV yugĩte giant kiugo kĩrĩa giant rĩ nĩ kuga foreign ones ndũkĩnjĩra mwana warĩ nomo aragwa kuma kũ mwana matiguaga ciana ciguaga kuma na igũrũ no ciana iria magĩaga rĩ ciakorwo na ciara ta ithathatũ mũgwanja cia magũrũ angĩkorwo nĩ nomo rĩ ũmũthĩ kwaga gũkorwo nacio nĩkĩ twaga gũkorwo kana gaciona ciana mũgwanja nĩkĩ koguo maticiarĩ ciana nomo na sons of God rĩ they were evil angels na nĩ kũrĩ maroho marĩa makoragwo makoraga andũ arĩa no kĩndũ kĩa mbere nĩ maingĩrire handowi tondũ na twarĩ nao kĩndũ kĩa mbere twenda gũcũthia nĩ rĩrĩ nĩ mũrango ũrĩkũ maroho marĩa maingĩrĩire doorways na hau ũkũnjĩrĩte no njũrie kĩũria kĩhũthũ itana tondũ njũĩ wĩna ciũria hihi ũngĩmũria na iteithie andũ tondũ he maũndũ maingĩ mũno njũĩ tũtamorĩtie kana nĩ mwecirĩtie mũrango ũrĩ hihi maroho ma maingĩrĩire ĩ tondũ gũtirĩ maroho moka matarĩ handũ maingĩrĩire kamũrango hihi mwecirĩtie kana he handũ maingĩrĩire mbere-inĩ hĩndĩ ĩyo rĩ mũndũ ndangĩeciririe ũguo tondũ mũndũ nĩ hana nginya tarĩ ta wĩ mũtukanĩre the moment ũrĩ na spirit cirakwandama ona ndũhotaga gũ-focus na ũndũ wega no rĩu rĩrĩa twambirie walk ya kwambia nginya rĩu kũhoyaga na gũtuĩka serious biũ na process ya deliverance rĩu nĩho rĩu twambirie rĩu kũrora nĩ maũndũ marĩkũ ũgakora o toguo kugaga kũrĩ altars cia mĩciĩ rĩngĩ ũgakora kũndũ fulani kwĩ roho wa polygamy maũndũ ta mau kwĩ roho wa ũmaraya maũndũ ta macio tũkĩambia kũrora maũndũ ta macio ũrĩa mũndũ kũngĩkorwo na thĩna wĩ handũ na tũkĩambia kũhoera mũno na especially repentance repentance prayers na alafu rĩu tũkĩambia ũhoro wa spiritual warfare gwĩ process ya spiritual warfare so frothi ũguo nĩ wega mũno tondũ wa brother tũcokeria tondũ ũndũ wothe ũkaga we harĩa ũingagĩrĩra nĩguo for example ta reke tũtue mũndũ eroragĩra pornography maroho ma no nginya mangĩgũkora yes tua nĩ masturbataga maroho ma no nginya mangĩgũkora tu andũ arĩa mũkoretwo mwena tondũ hena kamũrango kena kamũrango andũ rĩngĩ andũ arĩa mũkoragwo mwena ũrĩa mwaragia maũndũ maya hena kamũrango so kĩndũ kĩa mbere kĩa maroho ma nĩ kũmenya atĩrĩrĩ he kamũrango maingagĩrĩra na ndũkariganĩrwo bũrũthi nĩ kwĩna andũ maiguagĩra andũ ũiru tarĩu he mũndũ ũngĩrora andũ ta aya kana mũndũ ũratũrorera haha amũikĩrie kĩroho kĩu tondũ marine spirit gĩkenagiria maroho macio nĩ kũrĩ maroho maikagio ma jini for example no woe kĩndũ kĩa mũndũ ũikĩrio kĩroho kĩanjie gũkomaga nawe ũkĩona nginya mũndũ ũngĩ nĩ ibanda kaibanda athiĩ kũrĩa akarutwo maĩ ningĩ akarutwo rĩngĩ kwĩ mĩrimũ ĩikagio no menye maroho ma maĩkoma nawe wage ũkorwo mũndũ mũhoi wĩkoragwo wĩna demonic diseases tondũ kwĩ mĩrimũ mĩthemba ĩrĩ barũthi nĩ kũrĩ mũrimũ ũbatiĩ gũthira thibitarĩ no he mũrimũ ona wathiĩ thibitarĩ ma ndũngĩthira kwĩ mĩrimũ ona wathiĩ thibitarĩ ta rĩu bũrũri ĩkorwo kĩndũ ngerekano kũngĩkorwo mamu wanyu ndaracĩtie rĩ ĩ mamu wanyu ndaracĩtie na we no wathiĩ no waracia rĩ ũrware rĩ mũrimũ ũcio no ũthiĩ thibitarĩ ũtakĩhonaga twarie ma no nginya kĩndũ kĩu gĩtwarwo gĩtwarie ma so nona tondũ he kaũndũ fulani koguo he mĩrimũ ĩthiagwo thibitarĩ especially ũngĩona thibitarĩ atĩ thakame ĩgathira ningĩ wĩka atĩ kwĩ mĩrimũ ĩrehagwo nĩ maroho maya na nĩkĩo rĩu ta rĩu ta aya ona Ngai nĩamendete mũno ũngĩkora nginya ndũrĩ na tamaa ya mũndũ ona brother Ngai ndakwendete bũrũri enda gũtũthĩrĩria mũno Ngai ndakwendete mũndũ agĩkora nginya nĩ athire biũ nĩ ũthire biũ nginya ndũngĩmũhutĩrĩria rĩu rĩu ũrenda ndũngĩkũmũhutĩrĩria tondũ menya spirit ĩno ha spirit ya lust yeah arabu spirit ĩno no wĩigire atĩ ndiendaga kũgiana na mũndũ ũngĩ rĩu no nginya ĩkũmene we tondũ ndĩrenda ũkompete nayo ĩni that's the point so koguo no wega kũmenya atĩrĩrĩ njĩra ĩyo ĩingĩrĩire ha na bothi tu ndagĩka cigana ũna rĩ mũndũ wothe ũratũrorera rĩ nĩngwenda tu ndĩmũhutĩrie kaũndũ tu tũigana ũna maũndũ marĩa marehaga maũndũ ta maya na tuguo ũndũ wa mbere kũrĩ maroho ma gũikĩrio kwĩ spirit cikagio mũndũ tu akugĩra ũiru agũikĩria kĩroho Tofti ndakwĩrire niĩ ndatũra bũrũri ndatũrĩte njitĩtwo niĩ. Niĩ ndatũra njitĩtwo. Ũtukũ njitĩtwo. Ĩĩ. Na nĩkĩo ndaceraceragia kũhoerwo nĩgetha at least maũndũ marĩa mathire. No nginya gĩcũkĩria kĩngũra. So nĩ kũrĩ roho ũkaga tondũ no ikĩrio kĩroho kĩu kwĩ andũ a wĩiru. Haya, another thing, no ũkorwo ũrutaga wĩra ta rĩu andũ arĩa mena nja. Rĩngĩ mũndũ wĩ Lebanon kĩ. No ũrĩa ũrarutĩra wĩra rĩ, e maroho moru ĩigĩire. Nawe nĩ ũramaingata. Ũkorwo megũkũrutĩra wĩra makũhinyĩrĩrie nĩgetha ũtige kũhoya. Ĩĩ tondũ nĩ ũramaingata kũhoya. O ta tuwe kũrĩa mburoti ũikaraga mũndũ wa mburoti ũcio no maroho moru na no ũraingata maroho macio no akorwo ũngĩ ũmenye nĩ makũu. Ũguo nĩ ũthiĩ Yes. na ũtigane namo. Ĩĩ no ta kanitha metĩkĩtie na nĩ wega bũrũri ya andũ ugire ndukũ ici ũrĩa tũĩ tene he kĩhunjio twahunjagĩrio tene atĩ mũndũ wothe devil worshiper rĩ atĩ ndagwetaga rĩtwa Jesu ũcio no wathirire. Ũcio no wathirire. Ũcio no wathirire hau. Ũmũthĩ ndũbataraga gũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa kingdom ya God kwĩ guru fulani atĩ ũbatarage ndũkagwete rĩtwa rĩa Jesu nĩgetha ũmenyekane waku. Aca. Provided nĩ ũrute sacrifice. Yes. Na tũnginya ũrage mũndũ wanyu. Niĩ ndĩmũhunje ndathiĩ kũrĩa ndetĩkĩrwo kũndũ kũrĩa rĩ. Tondũ ndikwenda kuwa handũ hamwe gũthiĩ haha taũni. Gũthiĩtwo mathiĩ magathiũrũkithio harĩa mbere. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa wamathiũrũkithia harĩa rĩ nĩ imam. Ndauga haha taũni. Kwenda kũgwata nĩ haha. Nairobi. Ndauga haha taũni. Ndikwenda kũgwata nĩ haha taũni. Haha o haha we. So magathiĩ hakĩna kĩgongona harĩa magathiũrũkithio me njaga. Mũhunjia ahunjagia mũno. Mathiũrũka harĩa me njaga. Ahunjia. Oh, mabisho. Mabisho. Ngai. Magathiũrũkithio harĩa mbere. Mathiũrũkithio harĩa mbere rĩ. Magacoka makĩrwo we rĩu. Rĩrĩ no heo maĩ. No heo maguta. Kana heo mbete. Kana heo gĩtambaya. Kana heo cuka. Kana heo carpet. Ĩrĩa ũrĩraga harĩa. Kana wĩro kĩrĩa ũrĩhũthagĩra. We ndũrabatara maũndũ maingĩ. Gweta rĩtwa Jesu. Ona gweta Kristo. No, no. O sacrifice either mũcirika either mũndũ wĩna nda yume kana mwana akue. Mwana ũrĩa akua rĩ wanjie power to famous. Mwana ũrĩa akua rĩ nĩ ũkũhota kũringa ciama. Mwana ũrĩa akua nĩ ũguo ũmenye ngometĩkĩtie atĩrĩrĩ no nginya mũrutĩre sacrifice. Nĩũrĩraga andũ makagwo thĩ. Na kwanja makahona. Makahona tete matika. Nginya gwa kũngĩ nyona ĩkĩhuhwo ĩno. Ĩni. Rĩu ndũngĩmenya ũrĩa ũhuhaga na ma na ĩrĩa ĩtarĩ. We. So kũmũkorwo tuĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ. To nginya atĩ ũkorwo atĩ ndũragweta rĩtwa rĩa Jesu kana atĩ ũrĩ ogore atĩ Jesu. Ũkũgweta wega. Provided nĩ ũraruta sacrifice. That's the key. Na sacrifice to nginya ũrage mũndũ waku. No ũrage mũcirika. Ũraga mũcirika nĩ ũguo. Koraiguire testimony tũrae nayo haira. Bathio nĩthikĩrĩirie othe. Niĩ ndiguĩte. Mũtumia ũcio tondũ nĩ apostle rĩ aragĩtarĩria aroiga kũrĩa kĩrĩa ũheagwo na woka bata nĩ make sure o mwaka o mwaka mũcirika nĩ arathiĩ. Na nĩwe ũrareherwo acirika aingĩ ũmwathiĩ ũguo ona matikamenyana nĩ wakuire na ũtakuire. Bũrũri ngwĩre ndũ mũhũ. Kĩngwĩre ũũ tondũ nĩguo. He hĩndĩ ĩmwe na ndaiguĩte hĩndĩ ĩmwe ndarĩ handũ hangĩ. Ngiuga he mũndũ njũĩ. Mũndũ arĩ mũnene mũno mũno ndanakũgwetera wa UN. Hĩndĩ twamũhoire deliverance nditũ mũno atũrire atĩrĩrĩ. Nde ahunjia we nĩwe atũrire. E ahunjia ao. Akĩgwetera mũhunjia fulani ngĩmaka. Tondũ niĩ ndatĩĩte mũhunjia ũcio mũno. Adamu nĩ maheni. Nĩ maheni. Maheni. Agĩtwĩra atĩrĩrĩ. Agĩtwĩra mũhunjia ũcio rĩ. Ahetwo wĩra tu kuorota mũndũ mũtumia ũguo na nda. Ndeyo ĩkauma. Kuorota tu. Nao ndeyo yaima rĩ ĩkũgĩa hinya wa kũmenya maũndũ. Nĩguo ndĩrauga. Atĩ twacemania na barothi no ngwĩte barothi wĩtagwo barothi wa thayũ. Na nĩ ũhingũrire studio mũthĩ. Na arĩa mauma kuo nĩ igithia aya na aya na aya. Nĩkĩ barothi? Let me just be open. Nĩguo mũndũ akenaga erĩtwo maũndũ make. Barothi nĩ nyendete kũratha mũno, nĩ nyendete kũratha mũno. No gũtirĩ kĩndũ tirĩ kĩo mũthĩ. Na tũthire ũmũthĩ. Mwana wakwa korwo ndirĩ pastor. Ndangĩthiĩ kanitha wa nabii. Niĩ nĩ ndakwĩra. Ndakwĩra korwo ndirĩ mũhunjia ũmũthĩ, mwana wakwa ndangĩthiĩ kanitha wa nabii. Niĩ thiĩ kanitha kũndũ ona ground ona word. Kabara okorwo nĩ gũkorathwo nĩ arathagĩrwo rĩrĩ after ku ground ena kiugo. Yes. Tondũ ũmũthĩ kĩrĩa gĩtete andũ aingĩ marahĩngĩcwo nĩ kũrathĩrwo. Tondũ he kĩci ngũcũbaga ũmũthĩ barothi. Mũirĩtu ũrakarĩte mũno nĩ mwanake. Atĩ mũirĩtu nĩ arĩirio nĩ Ngai. Na akĩrwo nĩ ngahikio nĩ ũyũ. Na rĩu mwanake nĩ aronire mũndũ. Na mwanake rĩu nĩenda kũhikania. No mũirĩtu nĩona atĩ Ngai ndahenanagia. Koguo mũndũ ũrĩa ũhĩngĩcĩte nĩ mwanake. Atige mũndũ ũcio tondũ nĩ arĩihio nĩ Ngai. No arĩirio rĩu. Nĩ mũirĩtu arĩirio. Akarĩrio. Ĩni. Na kandaĩ na mũndũ. Ĩni kandaĩ na mũndũ. Tarĩu bũrũthi tuge nĩ thaa ici atĩ njarĩrio ndĩ mũirĩtu. Kenjo gĩtige ndithiĩ kwĩyoya. Waithira harĩa. Arĩrio. Auge atĩrĩrĩ. Niĩ Ngai nĩanjarĩria na bũrũthi ũkahikia. Hĩndĩ nake bũrũthi rĩ nĩona mũndũ. Ũcoke ũ insist atĩ bũrũthi nĩ wahĩtĩtie. Ndige ũrĩa tondũ we nĩ warĩirio. Ĩni. Na kuga atĩ Ngai nĩahenanagia. Hau. Hau. Na hau nĩho andũ aingĩ morĩire. Na nĩkĩo ona ũmũthĩ. Ona Virginia we mwenyewe haha akĩroteirwo meri. Nĩ mũrathĩre we meri. Ĩni. We ndũigua akĩheana rũgano rwake ũrĩa arathĩirwo. Ndũnjũrie. Ndũthiĩ gata ngirĩte. Niĩ ndaroteirwo kĩbaũ. Ndũ. Niĩ ngĩhikania. Airĩtu kĩbaũ. O mũndũ akarota kivyake. Ndarakarire barũthi. Hĩndĩ ndaririe ũguo ma studio na andũ makĩra jokes. Kĩrakara. We nĩ tũkũrehe testimony yaku haha. Tũgũbatara gũkũmenya tondũ ũtũhutagĩrio kaũndũ kani kani o tũkĩaria. Ndarathĩirwo nĩ na rĩu kũnjĩ tiga ũguo. Kũnjĩ he ũguo arathaga. Ma arathaga ũkona gatarĩma. Tondũ augire ũyũ nĩwe ũkahikia. Na uma haha gathiĩ handũ hana. Auma haha gathiĩ handũ hana. Auma hau mũgacoka na ma kũu guothe gũkinya. Ũkona ũyũ nake akara na matiahĩtia. Rĩu harĩa mahĩtagia nĩ harĩa ndarigwo atĩrĩrĩ. Ka Ngai akĩaria kĩbaũ. Wona ngĩcirĩtie ta hihi Ngai akendirikana. Atĩ ũcagũre ũmwe wacio mena prophecy. Baithe ndiacagũrire. Ndiacagũrire. Ona ũmwe. Acha. Ngai ũgũkĩrathĩrwo ũcoke ũtige othe. Atĩrĩrĩ Ngai ndwatuire he gatagatĩ ka andũ twendia ti andũ Ngai aririe. No nĩ kĩndekire. Atĩrĩrĩ. No ngũcagũra. Na ti atĩ nĩ ũru. Othe nĩ ega we. Ndiethagĩrwo kĩndũ kĩũru. Ti kĩndũ kĩndũ ũngĩthaka no ũgue magĩrĩire. Acio mararatha nĩ mararatha airĩtu ao. He mwarathĩte wake. Ehe. Mwarathĩte wake. Rĩu rĩ, bathi he mũndũ mũtu wangenirie. Na nĩ nguga ũũ. Ngakugĩra barũthi, niĩ ndirathagĩra mũndũ mũtumia. Tacokera hau. Niĩ ndirathagĩra mũndũ mũtumia. Wĩyethere mũtumia ũka tũ confirm. Mwathani agocwo. Amen. Ngai ndarehire andũ mũtumia. Na mena ngũmakie. Ndamũreheire. Ngai ndarehire andũ mũtumia. Ndamenya rĩu ngiuga ũndũ bani mũno. Ndiamakire ndiũĩ kana nĩwe wanjĩraga atĩ ona rĩtwa Eve anga rĩoimire kwa nga atĩa. Aruta rũbaru haha athondeka rĩ. The Hebrew word there okire akĩmũ parade. Akĩmũiga mbere na nyamũ iria ingĩ akĩmũiga. Adamu ũyũ oere harĩa Ngai iga. Tingĩ okire akĩmũnyitithia ũũ. Amũigire harĩa wĩcagũrĩre ndathondeka no wĩna choice no ũrege akĩmũigĩra harĩa. We were kana ũrege. Ngai ndabocaga mũndũ mũtumia. Na nĩkĩo nda mũndũ wĩyethere. Na no wega ũngĩtuĩka no arathĩrwo na tondũ mũndũ no arote. Ti atĩ Ngai ndaragia. No reke confirm. Niĩ ngĩhingia my wife rĩ. No iguire ũrĩa mokire kũrĩa kanitha-inĩ. Na aina harĩa ũguo. Ngĩgũra CD yake goro mũno. Ngĩgũra CD yake goro mũno. Na ngĩkĩmĩoya ngĩinũka nayo. Na nĩkĩ wagũrire goro tondũ nĩguokaga andũ angĩ maraina. Bathi niĩ ndĩmũgũri CD goro. Na ndamũrĩtu bathi ndamũria mwĩcirĩtie. Ngĩgũra CD. Na ngĩthiĩ mũciĩ ngĩgĩkĩra rwĩmbo ngĩthikĩrĩria. Na he mũtumia okĩo akĩingĩra. Ngĩmwe nyũmba ndikariganĩrwo. Okĩrĩtie haiya. Kwathikĩrĩria rwĩmbo rwa mũtumia waku. Ngĩmũria no mũtumia nĩitekĩre mũtumia. Ũyũ akĩrwo aroka kũhikia. Mũtumia ũcio nĩ respected mũno by the way. Tarĩ kuma hau barũthi. Ndagĩcokire gũkĩrikĩra kĩmahoya. Na kuma hau hangĩ my wife no agũtarĩrie ũrĩa hathire. Ndĩmũreya. Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ wega ũmenye. No ũhĩngĩcwo. Na andũ aingĩ mehĩngĩcĩte nĩ kwenda kũrathĩrwo ti kwenda kiugo. Nĩ kwenda kũrathĩrwo ti kwenda kiugo. Ũguo mũndũ akomaga ũguo etereire arathĩrwo. Ta nginya nĩ ũkũhoya Ngai ũrathĩrwo. Handũ ha Ngai akũribirĩre ũrahoya ũrathĩrwo nginya ũgathiĩ fasting. Barũthi ndanorũra kwa nabii. Ngĩra my mom. Ngĩra niĩ Ndigathi kuhoerwo ringi nie. Aiko gukua ni uguo reke ngue. In Ngai akianjia kuhuthira ri. Nderie mwathani ngwenda kumenya kiugo giake. Kiugo gĩcũthire nyendete concentrate na kiugo giake mũno. Ĩĩ mwarimu wakio. Nyendete kiugo. Na tiguga Tuesday na Friday tukihoana andũ na ibara sana tukiaria nao hau. No ndienda concentrate mũno noguo. Nyenda concentrate mũno na fundithia mũndũ ũrĩa kiugo. Nĩgetha ona ngoma ingĩũka rĩ no hote gũcingata nĩ itarĩ ho. Ta rĩu mũthĩ ndĩkwenda ndakora thĩna ndĩna gũbundithia kĩndũ rĩ. Ĩcioka no kanjetha. No kanjetha rĩ. That's it. So koguo nĩ ngũtithia mũndũ atĩrĩrĩ kwĩ mĩrango ũngĩhingũra ngoma ĩkũhinyĩrĩria. Hinga mĩrango ĩyo ngoma ici ithiĩ. Gũtinjũke ngwehererie ngoma na ndigagũbundithie. Ũcoke ũthiĩ ndinagũbundithia kiugo. Ũthiĩ na mbere na kũhingũra mĩrango. Maandĩko makiugĩte ũngĩingata ndĩmona ũmũthĩ thiĩ. Cicokaga na ingĩ mũgwanja ciakorwo ci inyanya. Njũru gũkĩra iria irarĩ ho. Kũu ĩkora no tharia. Njingate roho tharia. Igoka na ingĩ mũgwanja ciũtharia. Ciũke ci inyanya. Ũtharagia ũratharagia na mũgwanja. Ũrĩtharagia na thate something. That's it. Na tikwenda tandũ roho na nĩkĩo ũmũthĩ ũkoraga mũndũ he mũndũ ahoerwo roho marĩa makaingĩha makĩria. Tandũ ground ĩrĩa ndatheririe. Ngoma nĩ ciũkaga gũcũthĩrĩria kana wĩna kiugo ka andũ rĩ nĩgetha ũcitorie. Jesu hĩndĩ ageragĩra mũcukani rĩ. Marĩko mũgĩte mũcukani amũtigire gwa kahinda. Yeah, gwa kahinda. Koguo ũũ ũratũthikĩrĩria atĩrĩrĩ nĩ ũhingũrĩte mũrango. Ũngĩhingũra mũrango ona ũngĩhoerwo atĩa ũtahingĩte ũcio mũrango no igacoka. That's it. Ũrohoerwo atĩa? Angĩkorwo nĩ andũ waithanirie nao, angĩkorwo nĩ wathire ũkĩrĩithania irio, ũkĩingĩrio magongona-inĩ moru, ũkĩrĩithio nyama na njĩra njũru, wecokia nyama-inĩ ĩrĩa barũthi, igwĩcoka na hoeirwo. Ĩni. Angĩkorwo nĩ mũndũ mwakomire nake rĩ, na no ũramũcokerera, igwĩcoka, ndũtigane nake, na nĩ watigithũkania nake, ndũ break so tie nake, ũcio ũthire, nake ionekane. Wow. Yeah. Hey, ndĩra twĩna ndagĩka ngwĩciria 10 cia kũrĩkia. Yes. Na ndagĩka 10 cia kũrĩkia nĩgetha tũgĩkĩrĩkĩrĩria. Nĩma. So nguga atĩrĩ barũthi tũkĩrĩkĩrĩria atĩ nĩ kũrĩ maroho macio. Tondũ tũtikanĩrie ũguo. Nĩ kũrĩ maroho macio. Then number 2, Ngai nĩ akũraga andũ kuma kwĩ maroho macio. Then number 3, Ngai witũ ndendete kũtũkĩgĩo maroho macio. Tondũ maroho macio mokaga nĩgetha mathũkie kĩhigo. Maroho macio mokaga nĩgetha mũndũ ameneke. Maroho macio mokaga nĩgetha mũndũ atuĩke thata. Maroho macio mokaga nĩgetha andũ makenerere gĩko kĩrĩa gĩa kĩhiko. Barũthi ndaugire atĩrĩrĩ, nĩkĩ na wa sex is holy. Sex is beautiful. Sex is godly. No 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 ke Tũtaranĩte wega biũ. Nĩkĩo wĩtĩkie. Hĩndĩ ĩrĩa ngũtaragĩria hangĩ ndũgũtĩkagia ũguo hano wetĩkia no ritũ mũno. Atĩ ũndũ ũcio nĩ mwega na nĩ wa ũngai. Ici tuonirio sex tarĩ ngoma. Sex is not a demon. Sex is godly. Actually ũrĩa warehire sex is God. Na ngoma ahũthagĩra sex ĩyo ĩyo gũkũnina. Na nĩkĩo ngoma endaga gũthũkia sex. Kũmĩrehe na ndaimono, kũmĩrehe hũthĩke nja ya kĩhiko. Ta rĩu mũciĩ ũyũ ndwaigua kwarĩ ta mbara. Barũthi, ta marore rĩu. Rore mana. Ũrĩa Ngai mathondekete. That's it. Tondũ na ũmũthĩ wĩtĩkĩga na ũrege. Rĩu ndĩrona mũndũ ũhikĩte na ũkona kĩrĩa. Ũkona mũndũ ũcio tondũ nĩ agĩa na kĩrĩa. Reke njuge atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩmwe ningĩ njĩra mũthuri na mũtumia rĩ. Hinya ũmwe wa mũndũ ũmwe ũthiaga bone marrow. Kũrĩa thakame ĩthondekagĩrwo. Koguo ũndũ ũcio hinya ũcio ũcoka ũrũrio thĩinĩ wa mwĩrĩ mũgima wa mũndũ. Na nĩkĩo hota gũkora mũndũ ta mararagia ta mataragia ũndũ ũmwe manjia kwaria ũndũ ũmwe ta matarahananĩte nĩ mahanana. Ta kĩimagine nĩ ndakona mũtumia wakwa arabu nĩ ahunja thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Niĩ ndahunja mwĩrĩ wake nĩ akandiganĩrwo. Noguo nĩguo Ngai endaga. Ũguo nĩguo Ngai endaga. Na nĩkĩo atendaga andũ matigane. Na nĩkĩo atendaga andũ matigane. Na nĩkĩo maroho ma moka gwĩka maũndũ marĩkũ. So nĩ wega tũmenye atĩrĩ maroho ma moka gũthũkia sex. Because it is godly and it is from God. No ahũthĩka harĩa horu na njĩra njũru ĩyo nĩyo njũru. Na nawe ũrarikĩrĩria. Ndũgetigĩre no ndũkamake tondũ nĩwagĩrĩirwo nĩ maroho maya. Angĩkorwo aya nĩ mateithirio rĩ, angĩkorwo aya nĩ Ngai nĩamakũrire rĩ, nĩkĩ kĩngĩ nginya Ngai egũkũre? Egũkũhora no ũcio ũthire. Ta reke tũmenye atĩrĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria. Makũrĩtwo nĩkĩ? Tondũ he mũndũ wanahoerwo na akoiga niĩ ndionire ũndũ wacenjia. Mũndũ akũragwo atĩa? Bũrũri tũmbe tuge atĩrĩrĩ. He kĩndũ twĩtaga self deliverance. We mwenyewe wambe wĩtĩkĩre. Tondũ Nĩ igana mangĩtĩkĩra kũruta wĩra ũyũ mararuta haha? Ti andũ aingĩ na kũrĩa kũrĩa andũ maragerera na maratũra na matingĩtĩkĩra gũka haha. Weka tũtarĩ na message ici ciothe. Ĩĩ, nyingĩ mũno. No mati, so number one, kwamba kwĩtĩkĩra ũũ nĩ thĩna ndĩrabatara gũteithio. Then number two, no nginya ũkorwo mũndũ wendete gũtarwo, kwĩrwo haha ũũ no no. Another thing, no nginya ũkorwo mũndũ mwendi mahoya. Then no nginya gũkorwo mũndũ wĩtĩkĩte atĩrĩrĩ, the authority, atĩ ũndũ ũyũ wakanjwo no wathira. Then the last one, no nginya ũkorwo wĩ ready kũhinga mĩrango. Kũngĩkorwo he mĩrango mĩhingũre, ũhinge mĩrango yothe, ũndũ ũcio wathira. Na hau kwanja mũno ha mĩrango, ĩĩ, tondũ no wĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe, no ũhingũre, wahingũra bas. Na nĩkĩo ndarigia naguo, tondũ no nginya ũhinge mĩrango, wahinga ũcio wathira. Okay, alright, good. Ngwĩciria kwa ũmũthĩ tũkũrĩkĩria hau. Nĩ tuma na ihinda ngai nene mũno ũmũthĩ, na nĩndĩramenya ma nĩ njũĩ nĩ mararora thaa mariga harĩa marĩthiĩ, no Ngai nĩ mwega, no megũkinya. So nĩ njũĩ ndiũĩ ndiũĩ mũiguĩte kũtia kuma hĩndĩ ĩyo. Maybe no twĩre he maũndũ wonete biũ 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 kaha mũtũrĩre ũngĩambĩtie ũguo. Kwĩragwo atĩ anga ũgĩ ndwambagia. Change ĩyo ĩho. Ngai nĩ mũnene, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩhoya mũno. Ĩĩ, na nĩ tũkipa in touch na Pastor Kefas. Tũgakĩmwĩra ũrĩa tũragĩthiĩ na mbere. Na nĩ reke njuge Ngai nĩ atũrutĩte hanene. No wahorerire wĩra-inĩ? Tũtingĩrĩ haha. Ĩĩ, wĩra nĩ ndahoreire. Rĩu nĩ ũhotaga wĩna stability at least ya wĩra? Ĩĩ, ona tiga nĩ ũndũ rĩngĩ maũndũ maya ma COVID bado tũtirĩ tũrahingũrĩrwo biũ, at least maũndũ nĩ mega. Nĩ njũĩ maũndũ mau mangĩ nginya ma finances, Ngai nĩ agũkĩhinga, we nĩ akũhingia, tondũ rĩu nĩũĩ maũndũ macio nĩũĩ nĩ ta rũthingo rũhingĩtio. Makuĩte ũtonga wanyu wothe. Rĩu nĩ kwambia tũrambia gũthondeka rũthingo rĩ kuma harĩa mũthingi, na nĩ njũĩ nĩ magũkinya mũico, tondũ rĩu maũndũ nĩ marĩ maingĩ, mathirĩ nĩ marĩ maingĩ. No nĩ njũĩ no ngĩkĩhota gũkĩmarĩkia. Nĩkĩ wĩkaga? Nĩ ndĩ tour operator. Gũkua atarii. Oh, kuaga atarii. Ĩĩ. Wow, okay. Nĩ ndĩ guide. Oh, na kambuni fulani? Na kambuni fulani. Okay. Wow, that's good. Eh, nĩ twakĩigua ũhoro na nĩ njũĩ gũkĩrĩ andũ marerorera haha mangĩbatara services ciaku. Nĩ ma, nĩ Ĩĩ, ma. Tondũ gũkũ tũragĩrwo nĩ andũ aingĩ. Tũthiaga tũkonia andũ ĩno nĩyo mĩrũthi kũrĩa ĩrĩ. The beautiful sceneries of Kenya, maũndũ ta macio. Gĩthemba kĩu, ĩĩ. Wow, na ndiũĩ kana nĩ ndĩrathiĩ vacation kana ndĩtithie ngonio mĩrũthi ona niĩ kai. By the way, kwanja ũtagĩtungatĩte. Tũkĩamba tũhinge studio ĩno nginya Monday, kana nginya next week, amatingĩtĩkĩra. Reke ngahurũke ona niĩ surely. Ĩni ũngĩgĩthiĩ ona nĩ ngonio mĩrũthi ta tua ngai ndiagĩũka, nĩkĩ kĩndigĩtie? Ĩĩ, nĩguo. So nĩ tũkwaria hau. So thayũ nĩ wokire, ndika nĩ ũraigua ũrĩa mũndũ enjoyaga thayũ. Rĩu nĩguo nginya ona rĩmwe nĩ ndotatuĩkĩte kairĩtu. Ndĩrona tondũ ona nĩ he kĩndũ tugaga riri wa Ngai. No ũgĩtũrora ũguo na no wĩcirie nĩ kamwana na kairĩtu, no tũikarĩte mĩaka 7 twĩna ciana nene, tondũ wa mbere na mĩaka 8, ũcio ũngĩ na mĩaka 4. Wow, okay. That's good. So nyina wa andũ ĩtagwo nyina wao? Nyina wa Justin. Nyina wa Justin. Godwill. Ah, okay. Yeah. No mwena gũkũ bara mwĩtagwo Michael na Mary. Mary. Rĩu nĩ hĩndĩ mũroneka mũ Michael na Mary hĩndĩ ĩyo ũrĩa mwahana. Ui. No Nyina Ngai wa mwega. Ĩĩ, nyina wa andũ. Ĩĩ, mũndũ nĩ nyina wa ona nginya kũmachithia hĩndĩ ĩyo nginya nĩ mwarĩ fair. Tutiarĩ. Nginya mayoka deliverance nĩ makũria matiarĩ fair. By the way, manjĩrire no he kĩndũ kĩndũ njigue ũũ. Brother nĩ ahotire ngoro yakwa. Iria matarĩ fair mokire wakĩnjia nĩ wamahe fair rĩ. Mbeca iria atigia enda kũruta kanitha ciothe. Ũndũ ũcio no ahutirie ngoro yakwa mũno. Kĩnjica atĩ nĩcio arenda kũruta kanitha-inĩ. Ainũke magũrũ. Ai, Bale ndamwĩrire rehe nĩcio enda kũruta, rehe. Ngĩmũcenjanĩria, ngĩmuoya ici, ngĩmũhũrĩra maita, oya ici rĩu, thiĩ nacio. Na kĩrĩa atũmire njĩke ũguo nĩ rĩrĩ, tondũ nĩ ahutirie ngoro yakwa mũno. Atĩ nginya kĩrĩa amũnengera enda kũrehe kanitha. Ndarire Ngai nake atũra mwambararĩtie. Wow, very good. Nĩ twakena mũno nĩ gũtũcerera gũkũ. ũrĩ mũthenya wa mbere wa kũhingũra studio na kiugo kĩu kĩaririo ona inyuĩ no kĩanyu mũgĩthereme na ngoma ndangĩmuona rĩngĩ. Ĩĩ, mahoya macio agithagia thayũ rĩ, rĩu mũrĩhoyaga na magakinya na makaruta wĩra. Nĩ amenyaga ĩyo noyo weapon ĩrĩa mũngĩmũtoria nayo, akamenya amwagagĩria hau. So rĩu ndangĩhota kũmwagagia rĩngĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũteithia mũno makĩria, na nĩ njũĩ ndungata ĩno nĩ ĩkũmũnyitĩrĩra, na iburi rĩake nĩ rĩega. Ĩĩ, iburi rĩake rĩ nĩ rĩega. Ĩĩ, tondũ andũ manakĩgerera kũndũ kũingĩ na mananyarirĩka, ũguo ũngĩũka wĩhumbĩre iburi-inĩ rĩrĩ rĩ, ngwĩciria mwĩ handũ hega. So thank you mũno. Ndikahe kiugo kĩa mũico ũngĩenda gũkũcona atumia kana kaũndũ hihi ũngĩenda kuga. Nĩ ũndũ wa mbere ingĩenda kwĩra atumia, na to atumia, mũndũ o wothe, tondũ barũthi ũkoraga andũ arĩa aingĩ me kũu rĩ, makoragwo me desperate. Rĩngĩ mũndũ nĩ mũrwaru akerĩrwo thiĩ handũ hana, thiĩ handũ fulani nĩ hahoyanagĩrwo, kana rĩngĩ mũndũ ena thĩna fulani akerĩrwo handũ hana, ndũgetĩkĩre, ambe ikare thĩ ahoe Ngai na amũhe spirit ĩtagwo atĩa, spirit of discernment, nĩgetha ahote kũmenya maroho macio kana kũrĩa arathiĩ kũhana atĩa, kũrĩa thĩna-inĩ ta ũcio ndekorire thĩna ũcio hau ndarĩ. All right. Kĩo kĩa mũico? Kiugo kĩa mũico ingiuga nĩ andũ mathiĩ na mbere na gwetha Ngai mũno, nĩguo Pastor Kefas atwĩra gũthondeka mũtũrĩre mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai na kũhoya mũno. Ona ũgĩthiaga kũhoerwo, make sure you learn the word of God. Kĩrĩkanĩro gĩkũ rĩu ona nĩ twagĩ maũndũ nĩ makĩhũthire nginya thimũ twĩ nacio ciĩna kĩrĩkanĩro. Na andũ gũkorwo na patience ya gũkorwo tiga nĩ patience ũyũ arĩ nayo na igũrũ rĩakwa, na niĩ ngĩkorwo na patience nayo rĩ, ona tũtingĩrĩ haha rĩu, rũngĩrĩ rũgano rũngĩ, na ndũngĩgĩtũra ũhikagia atumia ũgĩteaga, ningĩ ũgaikara mĩaka 5 ũkoya ũngĩ, ningĩ ũgũtũra ũguo, noguo tiguo Ngai akĩendaga ithuĩ. Okay. Thank you so much. So ngwenda maybe no mũheane namba ĩmwe ya thimũ ĩrĩa mũkuona nĩ wega mũheane, nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũmwarĩria, mũndũ ũngĩenda kũmũ support financially. Nĩ njũĩ rĩakoretwo rĩ ihinda rĩa hathara, ihinda rĩa gũte kĩrĩa, do you know gũtirĩ kĩndũ kĩu ta frustration ya ngoma atĩ ndũkũhota kũruta wĩra ndagakorwo ũguo nĩ ũke mũikare mũciĩ. In fact hĩndĩ ĩyo twacemanirie mwarĩ ihinda-inĩ iritũ mũno. So ngwĩciria no ũheane namba yaku na nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũmũteithĩrĩria rĩ, kana kũmũsupport ona katũ rĩ, kana kĩwĩra rĩ, nĩ better. Ũruta wĩra ũrĩkũ we? Ũrugaga kĩ? Oh, ndũoya microphone. Ĩĩ, wĩyarie. Ndugaga indo ciothe. Rĩu angĩkorwo hena mũndũ wĩna restaurant kana mũkawa wake, no ahe kawĩra. Okay, wĩ mũrugi? Ndĩ mũrugi. Ĩĩ. Very good. Haya, nawe nawe waiga wĩra waku nĩ tour guide. Okay. Tour guide, kambuni itũ ĩkoragwo haha Lavington, twetereire kũhingũka, nĩ kũrambia kũhingũka tondũ tũra expect maybe from August hau gũtacenjie nĩguo maũndũ makĩagĩrĩre. Okay. Wow, thank you so much and God bless you. Tuhe namba ya thimũ. Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0714 0714 283 283 718. 718. Mũcokere rĩngĩ. 0714 283 718. Okay, marĩtwa maku? Mikaeli Kĩguta. Mikaeli. Mikaeli, ta ũrĩa president ũrĩa warĩ wa Russia, Mikaeli ĩyo. Mikaeli ĩyo nĩ ĩrandica nginya. Wona tarĩ maiko. Ĩĩ, ndĩrona tarĩ maiko. Anyway, so thank you so much. Na ithuĩ nĩtwacokia ngatho mũno nĩ gĩikaro gĩkĩ. All right. So Reverend, ngwenda rĩu tũhoe nĩgetha tũrĩkie, na maybe no ũgĩtarĩrie andũ kwa kanitha kũrĩa rĩ, na ona mũndũ ũngĩenda gũgĩtuĩka kĩrathimo kũrĩ ministry yaku, mũndũ ũngĩenda gũthomaga online, mũndũ ũngĩenda gũgũ support binafsi kana gũtuĩka partner wa kanitha. Yes, ngwĩciria no na before then njokie ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe mapatinĩte na ithuĩ. Nĩ ũĩ kũrĩ andũ maratũsupportire na njĩra nene mũno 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 makĩria, mũrathimwo, ona nginya arĩa me kũrĩa WhatsApp group-inĩ, arĩa majoinĩte harĩa YouTube hau handĩkĩtwo join na magatuĩka partners. Ngai witũ amũrathime mũno. Kũrĩ maũndũ matangĩrekĩkire tiga nĩ inyuĩ. So God bless you so much. Nĩtondũ Reverend Kefas njagia kũrĩa CCM Dandora Phase 2 harĩa stage induction ya cinema, na baadaye nĩ ngoragwo everyday life otiga Friday ngoragwo Zoom meeting. Nĩ Ũngĩkorwo kũrĩa thĩinĩ wa page yakwa Reverend Kevas Karanja kana YouTube channel. Yes. Reverend Kevas, just go there, subscribe. Tũkaga kuo o ũtukũ kuma thaa 4, tũkaranĩria, tũgabundithia kiugo kĩa Ngai, tũgathoma ibuku rĩa Joshua, tũgabundithia maũndũ maingĩ mũno, na ndĩmwendete mũno. Ũngĩkenda gũkĩnjarĩria kana gũpatira na ithuĩ nĩ 0726 511792, 0726 511792. Ngai amũrathime, mũrĩ a bata mũno. Thank you so much. Tũhoe. Mwathani, tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ watũhotanĩra kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie haha. Mwathani, nĩ warĩria ngoro nyingĩ iria ikoretwo na hinya. Mũthamaki, arĩa marorĩte twatangatha nĩ mahona. Arĩa, mũthamaki, maraigua ta mekũra cikaro ciao, handa cikaro icio. Arĩa matarĩ na wĩra, mũthamaki, twametĩrie mawĩra. Arĩa marorĩte, mũthamaki, nĩ mahona magũrũ mao, nda ciao, mwathani, cancer, arthritis, diabetes, twatangatha nĩ yathira. Twaria rũirigo rwaku, twaria hinya waku. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ya mũthamaki matũrũmĩra kahinda kau gothe. Twaria, mũthamaki, ũtoria mwerũ, gũtirĩ hĩndĩ makaga ũgũtũrwo mahete. Arĩa, mũthamaki, marũgamĩte baba ona mũthamaki na Barũthi TV, twa declare nĩ ũgũthiĩ na mbere ũmahete, Jehova, mawĩra mao. Twamohorithia, twametĩria divine connections, o Lord, twametĩria favor, matheremia kũmatheremia, tondũ aya nĩ andũ a bata. Tũgũcokeria ngatho tondũ ũguo, mũthamaki, twahingũra gũkũ twatangatha gũtherema kũnene, na mũthamaki ũgocwo na ũtĩirwo kũndũ gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen. Amen, amen. Amen. So thank you so much, mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Ũyũ nĩguo mũciĩ witũ mwerũ, gĩkĩ nĩkĩo gĩikaro gitũ kĩerũ, ũguo tũrĩcemanagia haha. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno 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 tũkũharĩrĩirie, ũguo ndũkoime hau. Ikaro haha tondũ maũndũ nĩ maingĩ marĩa matarĩ maringithia. So God bless you. Good night, good morning, kũringana na harĩa ũrĩ, tũgĩ ona ũkĩgĩa na mahinda mega. Thank you so much.